Mũrori witũ o kũrĩa guothe ũratwĩrorera ũrĩ na ngwĩre nĩ thengiũ mũno nĩ ũguo kwĩrorera haha mũthenya ũngĩ mwega wa ũmũthĩ na ngũririkania atĩ nĩ tũkwendete mũno na ũkorwo wĩ mũndũ wa bata mũtũrĩre-inĩ mũno witũ na nĩ tũkwendete mũno nĩ ũrĩa ũthiaga na mbere na gũtũnyitĩra tondũ tiga nĩwe tũtingĩũkaga haha hĩndĩ na hĩndĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Na rĩu ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka onokorwo nĩ njũĩ tũtiĩrĩgaine na nĩ maũndũ maingĩ mũno tũterĩgĩte kwarĩrĩria tũtaranĩirie namo no nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte nĩkĩo tũterĩgaine. No rĩu mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ atũkinyanĩria na tuona kanya ga gũkorwo tũgĩũka kwaranĩria. Ndĩmwĩre niĩ ndĩmũririkanie marĩtwa ndicenjetie no Karanja wa Gatwa na nĩ handũ na Chuma Moto TV na nĩ wakĩona tũkĩrĩ na mũheshimiwa na tũkĩrĩ na DPP na DPP no gũtũgeithia na no gũtũnyitĩra ũgeni mũheshimiwa wakĩrĩa tũkĩingĩrĩte manda-inĩ cia mũthenya wa ũmũthĩ. Yes, niĩ nani ndĩmũgeithie na ngakĩoka mũkĩrĩ thayũ. Niĩ ndienda gũte mathaa maingĩ mũno tondũ nĩ njũĩ nĩ mũtũmicĩte na twagĩcoka rĩngĩ nĩ shughuli yanga kũingĩha Chuma Moto nĩkĩo tũterĩga kwaranĩria no ningĩ nĩ twagĩcoka tũkĩrĩ na Mheshimiwa karibu sana ageithia andũ aya tũtiĩrĩgaine na ũkĩmere ũgĩkoretwo atĩa. Thengiũ mũno njuge ndikoretwo ndĩ na ũru wiki ĩyo nĩ ĩkoretwo ĩ njega na o ũndũ ũmwe na weekend nĩ ĩrakĩrĩ njega no tũgĩkoretwo na mĩhang'o hapa kule ciana cirakĩrĩ mid-term nĩguo ngwĩciria karakĩrĩ o kahinda kega gũikara na ciana tũkĩmathome na tũkĩmategere gũtũ nĩguo makĩyarie na tũkĩgĩa na interaction na no njuge nĩ tũragĩkorirwo na ihinda rĩega mũno makĩria o ũndũ ũmwe tũkĩgeragia gũgĩbuata maũndũ ma bũrũri ũrĩa kũragĩthiĩ na mbere nĩguo na maũndũ marĩa magĩthiĩ makĩyumĩragia na tũkiuge so far so good. Ngai nĩ atũteithĩtie na agatũrangĩra tũkĩrĩ na ũndũ wa gũtũma tũkĩre Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũhe kiumia kĩega na ndikĩrĩ ndĩragĩcenjia marĩtwa nĩ tondũ wa mũndũ ũratwĩrorera mũthenya wa mbere ũmũthĩ no niĩ kijana msafi chairman wa Nugema Young Leaders Movement na marĩtwa ma gĩbandĩ nĩ Isaac Mungai. So karibu sana mheshimiwa na andũ aya nĩ njũĩ nĩ marakũmicĩte mũno na nĩ twagĩcoka na ndĩkĩmwĩre atĩ show ĩno twaugire hatirĩ handũ ĩrathiĩ koguo na muona twandirĩ hanini ara twaika rĩngĩ nĩ kahoma gũkũ rwanya kwa na kahoma kararĩ ona mũngĩigua niĩ nginya ni thauti yakwa thaa ici nĩ irathiĩ gweka kwama na maũndũ nĩ maingĩ mũno magĩkĩkĩte kuma nĩ twakĩonire mũndũ gwĩtwo Martha wa Karua nĩ akĩrĩ brandire kĩama gĩake nĩ tũkĩonete nginya president akĩrĩ o gũkona agĩkiuga rĩu mũbango wa SHA rĩu nĩ etĩkĩrĩte rĩu ndũrakĩruta wĩra ata gũkorwo akiugĩte for a very long time atĩ mũbango nĩ successful rĩu arakiuga atĩ ndũrakĩruta wĩra na ningĩ tũrakĩigua nake Raila arakĩenda athambĩrie mũnene nginya iratũ yani maũndũ nĩ maingĩ. Raila nĩ tũiguĩte rĩu nĩwe atuĩkĩte co-president nĩ atuĩkĩte co-president na nĩ kũratuĩka hena maũndũ aratuĩka atĩ nĩ agũkorwo agĩkĩgathĩrwo mũheshimiwa nĩ gũkorwo agĩtarĩria maũndũ macio mothe na ona kanitha-inĩ to no tũgũkĩhutia maũndũ ma wendo ma kanitha-inĩ marĩa mothe maragĩthiĩ na mbere tondũ nĩ wakĩona gũkĩrĩ na tarũ iragwa gĩtinda mĩrũrũngano kanitha-inĩ fulani. In fact rĩ ona nguga Chuma kaire tũkĩarie ũhoro wa bũrũri rĩ twanjie na hau tondũ nĩ tũronire kanitha wavamiĩrwo na ũrakĩhũragwo na indo ciragĩkuo na allegation mheshimiwa kũragĩtuĩka atĩ mũhunjia ũcio nĩ gay kana nĩ wahũrwo ũmwe ndikĩũĩ mheshimiwa we according to you nĩ marekire wega gũthiĩ nginya harĩa kanitha-inĩ kũhũra kanitha na kũruta aciriki ibada igĩthiaga na mbere ngwaria ta chairman wa Nugema na ngwaria ndĩ na ngũbia ya mũtongoria na maita maingĩ mũtongoria arũgamagĩrĩra watho na akarũgamĩrĩra kĩhoto ingĩtua kwaria ũhoro ũcio ndĩronire mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Rũirũ nũgamĩte mũthingi-inĩ wa watho na kĩhoto nĩ wega njuge atĩrĩrĩ wa mbere matineka wega tondũ bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩ watho na watho ũrĩa tũkoragwo naguo ũkoragwo wĩ wa gũpunish mũndũ mwaganu na ũkahe mũndũ mwega kĩhoto gĩake. Njuge kesi ya ndaigua mũtungatĩri ũcio agĩkwĩrwo nayo nĩ kesi ya gayism gwatuĩka nĩ akoretwo akĩhama arũme kĩmwĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũsupport maũndũ ta macio wĩna mũtwe mwega tondũ nĩ maũndũ ma waganu nĩ maũndũ ma ũrathoni nĩ mũgarũ na Bibilia nĩ mũgarũ na ũndũire koguo nĩ ũndũ ũtangĩsupportwo no naguo watho rĩ ũrĩa ũtongoragia bũrũri ũkaiga atĩrĩrĩ angĩkorwo mũndũ nĩ aunĩte watho rĩ anyitagwo agatwarwo igoti-inĩ igoti rĩkamũcirithia wĩira ũkaigĩrĩrwo metha-inĩ igoti rĩatua verdict atĩ nĩ makũna beyond reasonable doubt mũndũ ũcio nĩ ekĩte gĩko kĩu watho ũkamũpunish watho ũkahũthĩrwo gũtuĩra mũndũ ũrĩkũ gũtuĩra mũndũ ũcio na ndinona makinya macio ta marũmĩrĩirwo
na makinya macio mataromereirwo ri ni kuga twita bururi ni tuthiete in a very dangerous direction tondu I'm speaking with a lot of sincerity andu aria marekire giko giki muthenya wa ira ri maruru mao maimanite na TikTok gugatuika hendeto ciathire TikTok anga ni kuri igoti rikoragwo TikTok na igoti riu rikoragwo TikTok ni wega kuga ti igoti ria bururi ti igoti ri thiini wa gatiba no ni rirateithia muno no ti igoti ri thiini wa bururi ti igoti ri thiini wa gatiba ti igoti ri na mandate kuma kwi watho wa bururi gukorwo rigika any legal hearing koguo ni andu magacemania ka mukunji makadiscuss maundu kuringana na meciria mao no ti kuringana na watho na mateko apply kindu gitagwo professionalism nwanyita tondu la makire haria ti majaji na ti mawakiri ni andu ni kama una Njeri na Wangui na magakinyitana right nio makoretwo makidiscuss maundu ma mutungatiri ucio na makarive into a conclusion ati mundu ucio ningi na makarive into a conclusion ati mundu ucio niekire giko gya kuhama andu acio kimwiri ni sawa kuringana na uira wao na kuringana na meciria mao na kuringana uria metikitie muhunjia ucio niekire oguo no igoti ria bururi ri nderi na mandate kuringana na watho wa bururi gukorwo rigika kindu gitagwo legal hearing ri na rigeka verdict ri ni rituite cira rituite cira cira ucio ni uthiite kora igoti no gathikirio nduthikireirio mundu ni arugamitio bao-ini ndarugamitio bao-ini uguo tungirumira watho wa bururi mundu uyu ura huragwo muthenya wa ira kana kanitha yake kama morwo ri tukirumira watho wa bururi ri ni innocent ginya muthenya uria agatuika proven guilty in a court of law kogwo njuge ni marekire uru muno ni gwika kindu gitagwo kuoya watho moko-ini na andu mangiambia kuoya watho moko-ini ku ni gutwara bururi wi kindu gitagwo anarchy na ndirigo na by the way na ndu muthikirie wega muno pastor maundu mariekite ri ona hati handu turabatara ithuĩ kumukora gwake kau ni kaundu kanini muno karabatara guthie through watho na acirithio na ohwo ona tutekururungana ona tuteguthie gwake ona tutegucina kindu na mbengurenge hanini ri bururi uyu wa Kenya niguo gituraga na ni ukionaga maita maingi watho ringi ni ugithiagwo ringi gukogomio ta riu muhunjia ucio nigetha kanitha yake vamirwo ri hena kesi ya fairitwo 2 years ago na nona maundu macio mothe aracukirwo ri kwina andu magiukite ginya na evidence na ni ukiwe ndika ni uri wakora mundu ni uri wako situation ni wakora mundu ni uramenya pio ni we wikite o no ringi evidence wate wathie ndungihota ku present evidence na maita maingi uguo niguo guthia Kenya riu uraiga ati ni innocent until proven guilty ri na riu hena muciari wa na mutumia wa mundu uthukiirio mwana ri hau ngiuga andu acio mahitirie atia na ngiko thirikari ndakenda gukiruta watho gukioya watho ri kira kiratuma njuge ni marahitirie ri ndiraigo ni tondu wa Peter K ndiraigo ni tondu wa Chimamoto na mundu ta DPP ndiraigo ni tondu wa kuta tondu wa riri uguo marehe wira thiini wa TikTok na pastor atwirwo atathikireirio no na tigoti ria bururi na gwake kwarokwo na kanitha ya vandalizwo na indo cia iyo ciothe ona tiga ni thigari irokie ni kungiracinirwo korwo ni kuraikirio mwaki ri mwaki ucio ngiratambire kwa neighbor gwake kwahia niki neighbor gwake kwahia ahiteirie u hindi ukorwo na njukaniriro ya guikaniria thigari miaki na tia gas ri korwo ni haraikirio live bullet mwana urari hau ahurwo rithathi ri mwana ucio akwe ni tondu wa mehia mao dikanwanyita mehia ma prophet tumite andu mathie ni waganu wa timehia ma prophet tondu mundu ahia andu matithiaga gwake mucie mundu anyita wagatoro thiini agathitangwo agaturwo ni watho ndigo ni tondu wa riri ona we umuthi nduri na munyaka andu aitu twetikira ku validate iko kira kikire muthenya wa ira andu kuoya watho moko-ini regardless of the situations or the emotions tungitikira ku support giko kire muthenya kindu kuoya watho moko-ini rucio hakaimira mundu uthuire Chimamoto muthikirie wega ni timo nda support ndiraria ta mutongorie nugamite muthingini wa kindu gitagwo watho na kihoto rucio he mundu uthuire Chimamoto rucio agathie TikTok igoti-ini riu athia aheane ndeto fabricated story cia Chimamoto adiscuss thiini wa igoti riu adiscuss gutuika Chimamoto ni gay ni undu wa fabricated stories nwanyita gwatuika ni gay ri agakorwo gwake indo ciake cia kamera ciothe atunywo kuria thia kuruta wira ri akorwo
na mbie kuhurwo gukiragwo ningi ndikanonyita kira gikagiria chuma moto ekwo guo niki gikagiria njira niki gikagiria Mheshimiwa ndenda gukuria atiri no watho ungikarumirirwo ri undu tocio ndungikora chuma ndungikora chuma moto no twetikiria maundu maya makorwo makidiscuss thini wa online andu magacoka magatacukia makinya makoya watho moko-ini na ni muyu bururi uyu uri andu mathuranite andu marithia makarora magacema andu ra matongoria magoti macio makero hena story yaha na ni story ringi kwina evidence enough tariwa na chuma reke ngwire my brother chuma reke ngwire evidence ndungi produce thini wa muingi evidence produce go igoti-ini niguo ruhonge rwina wigiriki wa gwika investigations rugathuthuria kana evidence yo ni yama Mheshimiwa ndina kiuria twariri ni ruhonge ruriku ruthuthuritie evidence yo irari TikTok ya Peter K ni yama rothikari no ndina kiuria kiariri no tutigo direction ya andu Mheshimiwa ni urauga atiriri ati muingi niguo wina mahitia no thirikari yakwa kahinda ka miaka 2 na gatagati ka miaka ino 2 he ciana ingi cihamitwo riu ri niki kingigiria muingi wiyoere makinya watho-ini mao angikorwo thirikari yenyewe iri yagirwo gukorwo ikioya sheria ndikite uguo niki kingigiria muingi gwika uguo na no ciana cirathukio gutire handu watho witikiritie muingi kuoya watho makinya kuoya watho moko-ini mao tondu ona thaici nui ona we nduri na uma ati evidence ira produce ni andu acio thini wa social media kana yama ungirorogama igoti-ini justify ri no hote go substantiate ati evidence yo ni concrete na ni yama no rugorio mheshimiwa ri kwani mwana waku uhahamwo ri wina monge buata watho ati ngia we ndungikora wikate tungirumira makinya ma watho niguo uhe kihoto kiria kwagirire na ndiga atiriri ino ndungiumwo ino ni kesi huthu muno no gutire kesi huthu teno angikorwo mundu ni ekite uguo ri na mwina wira ri ona gutire cira uchangamukagirwo narua nayo igoti-ini ta cira wa uhami wa kwama mundu kimwiri kana cira wa defilement kana cira wa rape okoro kwi macira maritu majaji machangamukagira very fast ona in fact cira ucio uthiaga na mbere wewe kinya already withainie ni cira ta ucio wake wa kwama kimwiri no riu ri mwarehe cira muingi-ini ri ukuhiura hiurio na tondu o mundu ni ari thu ciake ri tutikahota gutofautisha ma na maheni no cira hindi ciothe ungitwara igoti-ini igoti rigukarike uthuthuria mundu uyu ekoirwo maundu maya na maya igoti ni riguprove ni horo wa ma mundu ucio ni eguikio kinya no na andu aitura na andu afuruni makona ati na nima mundu ucio ni abatie kuohwo no ru thaici ri two mistakes can never make a right nima one akihama mundu kimwiri ni sawa etiguo inyu na meciria manyu no wira wanyu ri hari okinyete ri ni mwagithie gwake ni mwathukangia indo na ni mwakiambia nginya bara na thigari korwo he mwana woragirwo hau ri korwo he ni indo ciake cia cinirwo hau uguo ri ni twasolve how do twasolve hatiru twasolve so ni ndira support horo wete ndira support horo wa gezi na gutire muhunjia ndirateteranie no ndirari horo wa kindu gitagwo watho na kihoto niguo bururi ndugathie handu hetagwo tuigire thini wa kindu gitagwo anaki na twaga kwaria tha ici ri ndakwira tha ici kwina andu maguthuire chuma moto no anyita no na maundu mothe mauburanagio TikTok ri ti ati mothe makoragwo me mama twina hunjia tha ici Kenya no mathuraine muno kwaja iko-ini giki gitu he muhunjia gukira ona muhunjia fulani ena shirika ingi kana ona shirika ake nita marathamira gwake muhunjia ucio eguthiete andu a TikTok na mane mbeca banga history mundu ningi banga history mundu ni aripite mundu ndikanwanyita no thikiriria ndiraigua ni gubangirwo no ndaiga atiriri kuringana uria kaundu gau gakaratwarithio thini wa social media ri ni marahingurire murango wa riri ona mundu innocent ri no agibangirwo tondu wa riri mwagicira maundu online thini wa social media na mwambie ku execute on the ground na inyuĩ ti igoti rĩrĩa rĩhetwo ũigĩrĩki nĩ mũingĩ na inyuĩ ti igoti rĩrĩa rĩ thĩinĩ wa constitution ndikanwanyita na rĩu wenda kuga igoti rĩu gũtirĩ ũndũ rĩngĩteithia na ndĩrauga atĩrĩrĩ rĩu rĩa TikTok ona thengia kĩrĩa rĩngĩteithia rĩ no rĩteithie positively kana negatively na rĩgũteithia na rĩrĩ gũsensitize atĩrĩrĩ mũndũ swenso nĩ mũndũ dangerous mwĩhũgei mwĩre thirikari ĩkĩoeta makinya mayo so nĩ create awareness nwanyita but at the same time o social media rĩo kana igoti oro rĩu rĩa TikTok rĩ no rĩhũthĩrwo kweneza kĩndũ gĩtagwo propaganda against an innocent person. It is also
possible tondu andu aria me haria ri ni andu na andu acio ti andu akigu ni mari miturire ona ni mari interest ciao na andu aingi thiku ici twaria me TikTok wira wanyita andu aingi twaria me TikTok gwika atia me TikTok kwiyethera na njira ciao koguo no mahuthirwo ona tondu no andu kweneza fake propaganda against an innocent person oguo ni niguo ndiragitira riri muhunjia karihana rucio muhunjia mwenzetu kana murata witu aigirwo atiri ni aripite mundu kana ni araire nwanyita cira wake ucambacambie kuria TikTok acoke akorwo gwake acinirwo gwake mau nimo maundu maritangenda tukinya tuta bururi ni wari uguo mwecimua riu ni rirera wariririe riri andu aya aria matwarite kesi igoti-ini mwana wao ni ahamwo na nginyagia thaa ici ni miaka iri matire mona kihoto macoke meke atia acio nao magugika atia ndire na wira wa mbere njuge atiriri from my point of argument ndire na wira ati mundu ni atwaritwo thiini na ndire na wira ati kwina ciro handitwo itha borithi yaku kana yaku ndire na wira kuringana na aria mararia marutite nginya evidence mena nginya evidence nduge niguo na ni maraugire nginya mwecimua Makarena ni arafuatira undu ucio nyina ndi kuringana ndaiguire thigari cikiuga ri iraugire atiriri ithui tukire tondu si maundu ma mureka ri matire mara report ogwito ya Ruiro no ya Naikuru ni kuripote no kwina OB yarutirwo kwina OB na statement angikorwo kwina ciro thitangitwo Naikuru ri mutanoka ku execute maundu mara mureka guku Ruiro ri no nginya mungihuthira borithi ya Ruiro na nikuga atiriri borithi ya Ruiro ri ndikiri aware kana kwina kesi ikuo kuria Naikuru no na matiritwo ma execute horo wa arrest ya mundu gwitwo Peter K tondu borithi matingĩnyita mundu gutari na complainant nwanyita na complainant okorwo athire Naikuru ri borithi ya Naikuru ri no mabati go communicate na borithi ya Ruiro mamanyitire mundu uriku mundu uyu ndikanwanyita all in all hena mitaratara mega biu tungihuthira ya watho andu acio mararunganite ri twaria point blank wa muru ucio tawa mwegai andu acio mararunganite ri ikorwo maragithire borithi ya Ruiro maige toka ni tondu wa ABCD kesi ni eno athitangitwo kuria Naikuru arabatara kunyitwo na nikio toka korwo pressure yo maramitwarite thiini wa borithi kana kuria kwa DCI ri ingirari njega muno tondu matigiraire kindu gitagwo damage tariu ri kwina indo cirairwo ndugo kuga mathie ati borithi ya Ruiro nake muhunjia akorwo akihunjia na kwina andu angi ningi mena ruo weko maundu make makira ni smooth ri na ati no wangi mathie borithi uguo niguo watho ugaga atiriri everyone is innocent until proven guilty ucio ni watho ugaga uguo na ndimwire andu a Ngai bururi uyu nduranagwo na watho wa Biblia bururi uranagwo na katiba nduranagwo na Biblia maundu maria murona me magi muno Biblia-ini ri ona ni metikiritio thiini wa watho wa bururi nwanyita uguo ukunyita mundu uthie gwake uthie ugathukangia indo ciake acoke aguthitange we wiciriti wathia gwika wega ona ke society ri we uthie woho riwe no uthie uhingirwo tondu mundu uri ngi kuringana watho wa bururi ri ona gutire watho ekite atia gutire ngi watho unite so andu ma specify ni kuri watho wa Biblia wa Ngai na ni kuri watho wa bururi na bururi nduranagwo na Biblia uranagwo na watho so ni wega maundu maria andu itu mareka ni ndiriga andu matigatetere kihoto ona ni bukio ndetagira muingi ona ni munie mwenyewe itangike na Mwanjiku kana mundu imito kihoto giake that is what I do no na kuhana uguo ri ndingioya watho moko-ini tondu ni ugekora handu horu wakeri njugi atiriri gutiri mundu ukoragwo na monopoly ya gubanga waganu njire anake aitwa TikTok aya marari kurire gutongoria mirungano gutiri mundu ukoragwo na monopoly ya gwika waganu ni ugutongoria andu mathie kwene tondu mundu ucio ni amuhiteirie muno mathie mathukangia indo ciake nake rucio angigubangira nawe ukorwo handu ugeka atia ndenda mwandanure meciria ndikana mwanyita umuthi ni mwakirungana mwathi mweka uguo uria murabangira ri nake ni mundu mukigu angikorwo ni mane arahota kuhama mundurume kimwiri ri na thamiri yake ndimwire ni areka uru ri na mundu ucio ni muhunjia ri na ndona tarehia ri ni gubangira anake atangihota kumabangira uria megutunywo mitwe he can also do that ndikana wanyita hau niho itarenda turore to twarora hau murigua ngania ni agirwo murigua ngania ni agirwo mutiri hindi mehia meri gutiri hindi mangi solve anything uguo mugika maundu maria mureka mukorwo mwi very careful
wathie gucinira mundu indo kana kuiya indo cia mundu wina mehia makohama mundu kimwiri uguo ni kuga mundu ucio ni nyamu ndene na thamiri koguo aguspoti we rucio no agutumanire muto waku wago na ukwagwo na nginya tigwe ngai na thithie na mbere na TikTok thithie na mbere andu moka mathiko maku moka manyuite kuu mundu kana njangiri yake makene ucoka uhithi kuona baithi na sara othe makome thika rudi makenywa no horo thire no riganire so ni wega maundu maya tureka no ko ni kihoto turageria guchase ono ko twenda can we train very carefully young men and women can we train very carefully na mbere utanaba gutwendi ukenie kirindi aborore horo wa security yaku mumenye muradiri na itoi mundu ukuhama mundu kimwe kiu ni gitoi ona kairo muri na ukora ndiri na gitoi ri na ni wathie gwake watu akanitha wa speaker ri na speaker ya mundu cia hurite kakara nyingi muno igikona bia cia kugurwo ri na ni gitoi turari horo wake ukiamite rume kimwiri ri we na nete wakwa tangika be very careful ciana citu na ndiramwiro to ni nyendete thayo na ndingienda muone uru he kaundu waiga ati bururi huthagira katiba ati nduhuthagira ringi nduhuthagira bibia uguo ni kuga riu wewe advocate ya immorality tondu ni undu wa gatiba utakiriri watho wa bururi utakigiritie mundu gwiko thari actually katiba ndigiritie katiba ndigiritie ukorwo wigitharia kana ukorwo wimumbana katiba ndigiritie ona mutigikithithio horo wa itharia kana kiri aturaria horo wa huro mwe ohoro wa huro mwe ndurahitukirio haka mwakirigano the other day na marero mena it is a right of association mera itiakwa associate for as long as nobody is complaining riu hakiri ndandu mara complain ni wega njire ndu thaici as we speak ndagikeno o to ringi koma na mutumia haria bata ni tuiguithania ndije kundu ngitwarwo haya ngoria tena boreke ndikie point ino ingikoma na mutumia haria bata ni tuiguithaniria ndije kundu ngitwarwo watho wa bururi ndihitie kwa ngai ni biblia ni jihitie no watho wa bururi hadu jikite ate jihitie o unless ingikorwo mundu ucio ndamwika giko kiu without her consent riu thaici ri ohoro kasida kawatho kara kahetukirwo kuria bunge ni ya William Ruto ri just the other day ri karaiga atiriri andu ahuro omwe ri mena wiathi wa kindu gitagwo kwa associate so associate ura wothe mangenda gwika no meke for as long as gutire mundu reka atia gutire mundu go complain riu kesi na agikoithio ni turage complain andu muingi na tutirenda immorality icio ri turage gutwika action ni turenda ri mwecimu reke turore this matter in terms of riri mundu uyu ureka uguo ri nima tondu gukiri gates makorago open na ni moikaine na gutire mundu moragia no riu uyu ri aradrag mundu utarenda akamwikira ndawa arafu agakomania nake hau niho riu watho urokira ini mundu ucio twara igoti-ini apanishwo ni watho ona kungihoteka ohwo tondu akoma na mundurume ucio ategwika atia atekwenda ni abatie kuohwo ni watho no mwake watho moko-ini ri nake ucio murakora nake oya watho moko-ini ri thakame ni guiteka guiteka no njokerie kiuria thakame ni guiteka good riu nie ndi mutongoria ri nie ndingikenda thakame itike nikio argument yakwa na inywe ni ta thi na iguru mwecimuga no hau naho no ningi no wega tukiuge ni thikari igikomete wira-ini tondu ariri ebatie na nikio ndigatiri mirurungano no ingirari na impact ne muthenya wa ira korwo mararungania mathiku wa DCI kana mathie borithi kuria mundu uyu athitangitwo na ndari anyitwo na ndatwaritwo igoti-ini mirurungano ingirari na kindu gitao a lot of impact no riu ri gaceka maragerete ri ni gacira ka witikangi wake wa thakame andu matari na wihia ri mangirakwira hau gatagati-ini ngoria atiriri tondu no ugo horo ucio taru Gen-Z makirurungana no wa supportaga muno na nao mari na magirirwo guthie kugerera watho magirirwo kugerera ona watho no matiahotherire watho na kururungana kuu ni kuo gwatumire mathikiririo riu aya niki urakimadi na kuna right of kuria demonstrate na kegirwo kuri na ni mathokangirie indo thina wanyu riri ni murora njira no reke inde mutare tutare nikio wi ha maandamano ma bururi ri me thini wa katiba mungigwa mutiganeire ri na maundu maria thirikari ireka ri ni muhetwo provision thini wa watho kumira mukandamana na maandamano ma thayo no thikiriria reke ndikie no guo niguo Gen-Z yekire igithii gutongoria maandamano ma thayo no yatongoria maandamano ma thayo ri o gacagaca-ini mau gukiingira mikora iria yathire kiambagia ku indo ciene igo provoke thigari nacio thigari ciatuka provoke nacio ikiuna watho ikiambia kuhura andu rithathi gukioneka equal stars ibatie kuoneka muthenya wa ira ti murungano urari kuo ni wega twira andu tutikamahenie mundu witwa DPP ni murungano no asa muthenya asa ni mugutuma nyimesho no ruthie Kenya bengurie kiuria twabia mahendi guikara haha Kenya bengurie kiuria atiri muheshimiwa
mururungano waiga ati andu mangigua matiganire ni thirikari mangigua matiganire ningi ni undu fulani na makaiga marurungana tori tuge we ni tuigua ni tuhitiirie na tuiga ni tukururungana ni undu waku tutire na kihoto kiu gya kururungana muthenya wa ira ti murungano rari kuo na twatwo kwenania haha ni nguma thi ndimutiganie ndikuhenania muthenya wa ti murungano rari kuo andu marathiite gukora mundu witagwo Prophet Peter K gwake kanitha-ini marathiite ukambiriana nake ho mundu and it is on record on marahebete makahena warning na mathirira marakorire ndari kuo ri maraire speaker maraiya ite mathokagia kanitha makienda gucina ri thigari iroka irateithura acio batiari maandamano no mari andu me on a mission na ni wega tutige kuhenania ndona maandamano na angi magithia mako on a mission asa mwecimu njuri atiriri wauga mundu angiaga kuiganira ni thirikari no demonstrate tuguo andu aya a TikTok aria maretha kihoto ri ni magite matiganirite tondu thirikari ino ri ni gwathire gukiripotwo so far it's 2 years gutire kindu mari mona ku ti kwa kuiganira ni thirikari watho ugaga atiriri mu demonstrataga mugithia kuria mubati gutwara mateta manyu aya mara demonstrataga magitwara mateta kanitha-ini gwa Peter K marathia gukora kuu akiriku waiga ona wauga ati demonstrate mutia kuria murenda gutwara mateta manyu marathia gutwara mateta manyu mateta mao marabatie no so asa chuma tiga kuigeza thikiriria marabatie kuandamana magithia kwa DCI kanitha asa ti kanitha nduri handu wihitie ni mundu wihitie marabatie kuandamana mathie kwa DCI kana mathie borithi kuria cira wa mundu uyu uthitangitwo na ndarorwo makinya na nikio ndiga atiriri mangirekire undu wa bata muno ona mahe dignity igoti riu mareta ria TikTok kora maandamanirie mathie kwa DCI matore those claims tondu kuri ko riu tuge ni makiandamania ira Peter K ni maramonire matiramona itiguo angikora solution marethaga ya kihoto kia mundu cio hamitwo ri mangirathire ku demonstrate marorete kura kwa DCI ri mathi matware uiro uyu ri Peter K eto ni DCI nyitwo ri atwaro igoti-ini ri andu ane mahotana kana matinahotana aya uri hamitwo kimwini na kihoto kada no kihoto niona tutikiuma tutigotire tukihinge sabe itu haha ona ni turikiende au ni twaima riu ni twaima no tutimete hau biu hau nä njå ndäraendaga tondå niä hau ndinetikania nawe muno no riu nä tå kä ehere ndeto icio rä ngä cia gå thiä gwa Peter K no nä tå kå ingä ra o haha hunjia å renda kuga maå ndå rä u maya mekuo maå ndå maya rä ngä mahunjia gå korwo nä marakoma na rå me na rä u ahunjia gå korwo nä o maratharia må no gå korwo magä thå kia ciana maå ndå maya å renda kuga matirä kuo nä kä o ndaiga atä rä rä gutirä kä ndå kä ruta kwa watho moko-inä tondå andå aya mena watho moko-inä rä mena wĩira wa Peter K no he tunahunjia ngä moĩkaine mena marĩtwa gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ actually na nĩ Kamau na Mwangi nĩ maragia Gĩkũyũ na hunjia cio makoragwo me ngĩ no gũtirĩ kinya moeirwo nĩ andũ a marenda gwĩka atĩa andũ a maronania nĩ maramenya nĩ angĩ mũno rĩ hatirĩ kinya moeire andũ acio ndoria kana we nĩ mekuo na nĩ aingĩ mũno mekuo nĩ aingĩ mũno na rĩu rĩ twĩta community rĩ tũngĩambia gũkĩrĩra ahunjĩra me thĩinĩ wa ngĩzimu rĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ turamokira to nĩ ngĩ ka turamokira tondu nĩ ngĩ na nĩ marahunjia turamokira nĩ ũndũ wa rĩrĩ to nĩ ngĩ na nĩ marahunjia hau no ngwenda tũke hau ndingiuga ũguo tondũ wa rĩrĩ nĩ ngiuga atĩrĩrĩ ũyũ ũrĩa arokĩrĩrwo rĩ ti atĩ nĩ tondũ nĩ ngĩ nĩ tondũ nĩ ngĩ akaforce arĩa matarĩ ngĩ kũingĩra ũngĩ-inĩ that is the point gutire mundu wina thina ngoriga riu kuriga ndo tukiaria haha tondu we ona we muhunjia na we ngiri na uria murakĩngĩ nake ndari na thina no problem no riu aya mena thina wa rĩrĩ matina thina no gukorwo ngĩ no thina uria wiho rĩ ni muhunjia uyu rĩ aradrag mundu tari ngĩ akamuhama arafu akamuthukia riu tuge atirĩrĩ Jesu atwĩria atĩrĩrĩ no agatuanĩra cira no agatuanĩra cira na bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ watho tũgeithagwo nĩ mawatho merĩ nĩ kũrĩ watho wa bũrũri ũrĩa ũkũnyitaga ũgathiĩ ũgacirithio wĩira woneka rĩ ũkohwo nĩ kũrĩ mehia mangĩ mũndũ ekaga ndũnahĩtĩria bũrũri no wahĩtĩria Ngai macio tũtigũtuanĩra cira tondũ twĩnahunjia itharia thaa ici twĩnahunjia matunyanĩte nginya kene twĩnahunjia angĩ imaramari ona angĩ ndĩronire makiuga atĩ anga nĩo matigarĩte ega biũ no na thakame ndĩrathire mĩromo kuma mavita kuma wĩira wa spread everywhere gũkorwo makĩhũra ũmaramari right so twĩnahunjia mena waganu mũingĩ mũno no tondũ hatirĩ handũ mahĩtĩrio watho wa bũrũri rĩ andũ matirĩ na thĩna na ũguo andũ acio Ngai nĩ agatua cira wao tuge atĩrĩrĩ
muhunjia eka kiundu kana ugo wagweta ni akoma na mundu ucio ndekwendaga ni kumuripa kana kumwita kia inyari mundu ucio ni atacukirio makinya mahiu muno ma watho tondu mundu ucio ni watho wa bururi ari angi nao marahurwo maramari na makahurwo cangiri na makahoya undaimono na angi ni arogi na no ahunjia me makanitha-ini magikawaga nu wothe ri na tondu gutire watho wa bururi marauna ri acio no tukumatigira Ngai cira wao ri Ngai no ri tuaga na no akamenya uria geka naguo niguo twehere ndereti-ini yo tondu twina hunjia na njira by the njira single mothers akorwo wi hana we single mother kana we mutumia wa ndigwa we huge muno tondu atumia single mothers na atumia ndigwa mosu aria mena tubesa tunini nio makoragwo muno me target ya hunjia nio makoragwo muno me target ya hunjia na ni mafuretwo na njira iguru muno na ni matunyitwo na njira iguru muno na njira ya kuhenio marakomwo nao na magatunyo nginya mbia cio na makahenio aingi muno na mathinire kanitha-ini he mutumia wororaga social media na akeiginwo muno na akirumo muno agiclaim he bishop we munene muno actually ni bishop wa kuko Nairobi wa mutunyite anga ndikale milioni cigana na mutumia cia milioni 7 na mutumia ucio ni ariena ruo muno no andu matia muthikiriirie atumia acio ni ndirari uhoro wacio wao atumia acio ndigwa na atumia acio single mothers they are the most first target ya mahunjia igiro muno na guku makiurura acio ni atumia aria marenda makamahenia makamatunya mbia na magakoma nao so jira atumia akorwo we hau single mother kana we mutumia wa ndigwa wimenyerere muno na wihuge muno how you relate with the pastors how you relate with the churches ndugakorwo wathie kanitha kugirania muthiro waku ndugakorwo wathie kanitha kuingira ngurunga ya mikora kuria ukaruta mirimo yaku ya ngoro ni tondu wa gutunyo mbeca no na kuhuthirwo ku tondu na hunjia ni makomaga muno na atumia acio andigwa na atumia acio single mothers ni makomaga nao muno na njira atumia by the way ko we unathikiria muthenya uria ugetikira gukoma na muhunjia maundu maria ugakorwo wigiraniirie ona nduri wa mona twina atumia ingi muno miture yao twikite ta kironda na miture yao igatharukana muno na miture yao igatwika kindu gitari kiene tondu athire akihenio ni muhunjia agikomwo nake agitransmitro maroho moru muno mundu ucio agitwika kindu gitari kiega ona ke we mwenyewe ndetikagia kana we uria wari hombereire so tafadhali atumia ndamuthaitha tondu ni nyue target muno mwihuge na mwihuge muno na makiria Ngai witu amuteithie na mune ugi wa gukurana andu aya maretarithi Ngai witu amune ugi na mwigwirie muno wa gukurana andu aya tondu nyue ni nyue targeted tutanaruga icio wengiri no akiariria atumia acio marakihingicwo ni ahunjia aya ndukiaririe nginya ndukiambe wearirie nginya ahunjia aya manginya marakihenereria andu magathi gukoma nao nginya hura umwe na waririe othe in general ahunjia aganu ahunjia ndurika ni ona ndingitinda ngeriria muhunjia urakoma na arume tondu ona kwa Ngai ndigwiciria mundu ucio ona list ni ahunjia kiu ni kimaramari no ona ni mundu ukiritwo ni ngui tondu ona gutire ngui ya njamba ikoma na ngui ya njamba ona to ngui ona nyamu ona gutire nyamu ona ngi ona ngi so ni ndingi address mundu urakoma na arume ari angi nawe ni mundurume ndingimu address ta muhunjia riu acio reke metere cira wao hindi ya Ngai yakinya ya kumandika ni ari manikaga hindi ya Ngai yakinya ya kumapanish ni ari mapanishaga na hindi ya Ngai yakinya ya kumoraga no akamoraga reke tukinye hau tugukinyia hau no tuguthie tuingirite riu tuingire tutikwamba kuma kanitha tuthie kuri tukuingira kuria kanitha wa Jesus Winner yes muthenya wa ira no kaira tuingirite kuu ri ni no ndire kwira thirikari atiri niguo ku avoid maundu maria turonire ira thirikari ni wega riria yareherwo kesi ikafuata kesi yo narua mundu ucio akatacukirio makinya ma kiwatho niguo ku avoid marakara ma muingi tondu cira tocio ngiacirirwo tene ri tutingire onire maundu maria turonire muthenya wa ira koguo ri tuingire kuria mweshimua na oho ukiria na kucucu no wega tuge atiriri twira andu itu atiriri macira maya ma uhahami wa kimwiriri andu itu muthikirie wega ni ati ndira support mundu wothe to ni ndikena mutumia no na ingiagana no mutumia ingitwa kwagana ri no hikirie atumia ingitwa kwagana no ndingiagana ngomagana arume ndingikoguo ndi muoyo thamiri yakwa ndingijitikiria no akorwo kwe macira makoragwo me maritu muno niho ngwenda utaria andu itu ri ni macira maya ma kindu gitagwo defilement rape case uhami wa kimwiro murari uhoro waguo ni macira maritu muno tondu umenye niguo DPP wetio wira wate Kamau ni arakomire na Mwangi
nĩ haritũ mũno ũkĩmenya wega biũ nginya mũmaraya ũrĩa mũruete thĩinĩ wa thĩ ndangĩkũrutĩra thurua rĩ ndũnyũ andũ makĩonaga no nginya mũthiĩ handũ keheri na handũ mũkwĩhitha koguo gũtũrehera video ya Mwangi na Kamau me handũ makĩona kĩmwĩrĩ ĩta evidence nĩ nyamũ tũngĩgwĩtia ũtũre ũthirũka na ndũkamĩona ũguo nĩ cira ũkoragwo wĩ mũritũ mũno go prove in a court of law ati nima ũndũ ũyũ nĩ wĩkĩkĩte na nĩ tondũ andũ gũkorwo magĩfixwo mũno rĩ angĩkorwo nĩ mwĩragĩra mũndũ wĩtwo Simon Kibe twĩna macira maingĩ mũno ũmũthĩ njĩra-inĩ citũ athuri mohirwo magĩkwĩrwo kana magĩturwo gũkoma na twana na angĩ tũmwana ũhoro wa ũhami na nginya ũmũthĩ athuri acio maigaga nĩ kũigĩrwo maigĩrĩirwo maragia menjera makarĩra makaiga ũrĩa kĩndũ kĩu gĩatuĩkire fabricated ũguo ngenda kũmuonia atĩrĩrĩ nĩ tondũ wa andũ gũtĩkanĩra advantage nĩ tondũ wa rũmena rĩ macira ma ũhahami na macira ma rape case rĩ andũ nĩ mafixagwo mũno na njĩra igũrũ mũno na nĩkĩo igoti rĩkoragwo rĩ very keen na rĩkoragwo rĩ very strict before yohete mũndũ you must produce a concrete evidence no convince igoti beyond reasonable doubt atĩ nĩma mũndũ ũcio nĩekĩte ũguo nĩguo igoti rĩmĩohe otherwise emotions kũrĩra ona ũngĩruta nguo rũgarũge igoti-inĩ igoti rĩtithikagĩrĩria emotions na rĩtitua macira nĩ tondũ wa emotions atũrĩa mwoka mũrĩ aingĩ atũrĩa mwoka mũkĩrĩraga aca igoti rĩtuaga cira thutha wa gũthũrima na gũthikĩrĩria na kuona hena ũira kũna mũndũ nĩ ekĩte gĩko kĩrĩkũ koguo macira maya matiteng'eragio mũrecira mateng'eragio ũguo andũ aitũ mũmenya mũkĩdina issues ici you have to be very patient you have to be very smart no nginya mũprove magoti-inĩ tondũ ũcio nĩguo mũtaratara wa watho na nĩ tondũ wa andũ gũfixwo mũno ta rĩu ngwĩre kaũndũ nĩ ũĩ he mũtumia ũmwe ndĩgĩciaria haha ũguo tondũ cio itũ ndĩroragĩrwo nĩ ciana iroragĩrwo nĩ andũ agima he mũtumia ũmwe wa fixire mũndũrũme nĩ akoma na kairĩtu gake na nĩ yekire atĩa athire akĩentaici mũndũrũme ũcio akĩgwa mũtego-inĩ ngwĩciria nĩ ta makĩrĩ ndũgũ no he kĩndũ mũtumia endaga no gĩtionekaga afixire mũndũrũme ũyũ agĩthiĩ kwa mũtumia athiĩ kwa mũtumia rĩ o kawaida rĩ mũtumia angiuga nĩ gũkoma nake brother angĩtua no kũrĩ na roho twa Yusufu mwanyita kandeho rĩ ĩgĩũka ĩgĩkoma na mũtumia ũcio arĩkia gũkoma na mũtumia ũcio rĩ mahũthĩrire kĩndũ gĩtagwo condom koguo marĩkia kũmĩhũthĩra rĩ mũtumia akĩmĩruta akĩmĩiga haha dustbin-inĩ mũndũrũme arĩkia gũkĩgangara arĩkia gũthiĩ rĩ mũtumia athire akĩoya silage agĩthiĩ akĩoya condom ĩrĩa akĩgucia spams cia mũndũrũme ũrĩa silage-inĩ agĩcoka agĩta kairĩtu wake agĩkahinyĩrĩra kĩĩga-inĩ akahinyĩrĩra kĩĩga-inĩ rĩ agĩgatwara thibitarĩ riboti ĩkĩandĩkwo tondũ nĩhoneka hena hinya wa mũndũrũme wĩha kĩĩga-inĩ gĩa kairĩtu kau ĩyo ĩkĩhũthĩka ta evidence atĩ mũirĩtu ũyũ nĩ ahamwo kĩmwĩrĩ nĩ mũndũrũme ũcio na ũhoro ũgĩthiĩ nginya igoti-inĩ na mũndũrũme ũyũ atemeire njera ndikananyita nĩ tondũ wa gũkorwo twĩna such kind of cases igoti nĩ rĩkoretwo rĩ very strict na ũhoro wa gũthũrima na gũtuĩria ũhoro wa kuoha mũndũ nĩ tondũ wa maũndũ maya tũrarĩrĩria ũguo nĩ wega andũ aitũ mũige emotions kando mũ reason out mwĩ sober tondũ twathiĩ na gacĩra kau ka emotions na kĩrĩ tũkũrĩha mehia na mehia tũitane thakame wĩigua ng'ania ndaroneka nĩ oragirwo wĩigua ng'ania nake nĩ ahithirwo nĩ tondũ wa maũndũ maya na ndaiga ũngĩona mũndũrũme ũrahama mũndũrũme ũngĩ kĩmwĩrĩ rĩ kĩu nĩ gĩtoi gĩtina thamiri ũguo no tũmane ũitwo kana wĩkwo ngero yothe koguo andũ aitũ maũndũ marĩa tũreka twĩke na ũgĩ mũno na twĩke mũno twĩna ũgĩ ndũgeke kaũndũ ũgĩciria ũreka kaũndũ gũteithia wĩkore hatĩka-inĩ kana wĩkore wĩ handũ horu no ũmenye forces ya maũndũ maya maũkomania reke ndĩmwĩre ndĩmumbũrĩra harĩ ũhoro wa kuona andũ magĩkomania rĩ ti ũhoro wa beti haha soko mjinga ti ũhoro wa bia haha soko mjinga no ona tiga twarĩ kuo tene as we speak thaa ici bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ ũhoro thaa ici wĩna mĩri mũno na nĩ ũhoro wĩingĩrĩtwo nĩ andũ anene mũno nginya ũtangĩciria ona kwaga gũkorwo hi rĩngĩ no ũkorwo na nĩ kũrĩ majaji me thĩinĩ wa kĩ wa iũndũ ici cia ũhoro wa gayism na ũhoro wa lesbianism ũguo aya nĩ andũ very empowered from the kingdom of darkness aya nĩ andũ mena network aya nĩ andũ mena hinya aya nĩ andũ
mena mbeca uguo mutigecire ni mukubogobogovia mutangarie mundu ha ni amara mu support niguo eke giko kiriku eke giko kiu koguo andu aitu ni ndamutemerai mugie na uge na mwihuge na ndikire na uru uhoro cio ni uhoro muraihu muno na ni uhoro gwihoka o mundu ni akirogota kaundu ti uhoro wa emotions igotire ti ndirige na emotions na uhoro wa cira ni ugitake time koguo rimwe mwecimu reke turikie maundu macio ma maundu macio mauma ma by the way tukwaragia meta by the way riu tuigire uhoro wigie bururi na tuthio hau hari ahunjia wacio ni tuonete mundu ugwitwo president he kahinda thirikari eno gwa kahinda gaka mbeca ni cirarutwo kanitha cigicokagio kanitha agathoreki ni utongoretie muno kaundu-ini kau no muthenya wa ira turonire president ni ararutire mbeca nyingi muno kuria kanitha-ini wa Jesus Winner no gatoke ni gakumara gakuma support ni mbeca cia ku support haha uguo milioni 20 milioni 20 na thirikari kwa kahinda gaka he maundu maingi muno matararuta wira SHA president ucio arakirutire mbeca icio no arakiuga ati nyamu ino ya SHA ndiakiruta wira yes riu hau na tungikiuga ati ona tukingiraga kuu nginya riu gukingira horo wa thirikari ona muhunjia uyu no nyende wambe warie wake uyu Mwai tondu nowe gutuika nowe wahoire president nowe wamuingiririe na ni tuonete muno kinya abunge ingi aria matama ringi makome against muingi kana aria maragia mwari uria muingi utarenda kuigua akururia kuingi nikuo mathie nikuo mathomaga muno na nona no kuo president arathire na ni arumagaritio ni abunge nginya ringi andu muingi aria matarenda ndiye uhoro wa muhunjia uyu ungiwaria atia ni ahunjia aria na ugaga ni ahunjia aria ringi kunda gutume kana ni muhunjia wa ma ni prophet wa Ngai twagirwo kurumira uria othe arauga inyu ndamurora wega na maitho ma roho ri ndona ta murenda njuragirwo nyungu muradindika muno njeri uhoro wa hunjia bara ino wendikire guoya ni njugaga ngaiga maita maingi tondu nie ngagithikwo ni ciana ciakwa ni njiarite ndigabatara guthikwo ni itoi ndamwirire atiri tukiambia cio ino mieri 3 mithiru ni kuri ahunjia komerera na ni kuri ahunjia tukunia na ni kuri ahunjia thata cia bururi o tora tukoretwo tugi categorize ateti kuringana na ciiko ciao Jesu atwirire atiriri mutikamamenya kuna na ciugo cia tunua twao no mukamamenya ni tondu wa ciiko ciao na matunda macio Jesu ni ahenire muhano wa mundu wi roho-ini wa Ngai ri maciaro maria abatie guciaraga oguo turabatara kurora maciaro ma muhunjia fulani tukahota kumu classify we ni wa mwena uriku ndikanwanyita na maita maingi kanitha ici cia andu aya kiumbe ri ni makoretwo muno magitongorio ni ukoroku tondu ndikuona muhunjia wina ungai thiini wake ni arona uria atumia itu makuire ni tondu wa kwaga urigiti tondu thirikari irarihwo mbeca ni wa njiko cia SHA igacoka ikarega guthie kuriha thibitari ikoya mbeca icio igatwarira hunjia harambe-ini na magathiuka maundu maria mangi mao itondu mbeca ici ciatwarwo kanitha-ini milioni 20 ri hatire handu unongitia any bank transaction nduri handu ungiona bank transaction ici ni mbeca cia kurutwo bufa-ini cie cash mundu agathia ageka atia ici ni anagwo cash aracikiragwo bengi tondu ni mbia cia wici ici ti mbia cia William Ruto kwendia nguku kana kwendia matumbe ici ni mbia cianyu iria anake itu na iretu itu mararengwo mucara-ini everyday ndamonie payslip mbeca itoikaine kuria iratwarwo na nginya umuthi tutie twaro atiriri mwaka uyu umwe twarogota house levy ya mbia cigana ona ihuthikite cigana ona itigarite cigana tutie twaro maundu macio mothe uguo ici ni mbia cia Wanjiku imwe kwa imwe na ahunjia ati matiui ni moi no riu ri tondu ahunjia matetagira nda ciao ri na marongoreirie gwitongia hamwe na akaona ciana ciao ri na magikorwo thamiri ciao igikua me muoyo nginya matingihota gwiciria atiriri ndaneo milioni 20 na shirika akwa me haha ciana ciao ni nyingate thukuru tondu thirikari umuthi twaria nawe ni aremirwo kuriha capitation umuthi ma principal matirahota kuriha biro ni tondu wa kumwo capitation ni thirikari ya William Ruto ahunjia matingika atia matingiyurio uguo uguo giko kiria ndironie muthenya wa ira president William Ruto akiana mbeca milioni igana ria 20 tondu 120 arareha down payment ya 20 million na arakiuga milioni igana rimwe ciike cienjera njugi atiriri
Bururi wa Kenya ti bururi religious. Bururi wa Kenya ni bururi secular. Na tubatie gutongorio ni watho na mitaratara na kihoto. Nduri hindi we president ungiukira wa milioni 20 cia Kenya ati watwara kanitha fulani tondu nikuo thomaga kana tondu nikuo witikitie horo wakuo. We niwe witikitie kuu, ithu tutitikitie kuu. We niwe witikitie Mwai-ini akaga ciama, ithu tutitikitie. Na tuna kihoto gya kwa gwitikia. Ona ati andu Bible atu tumwitikie. Nwanyita. So nduri hindi ungiambia cia Kenya tware mundu fulani tondu no cia ne ukurathira tugacoka gitini. Aingiona matimu. Nwanyita. Aingiona matimu na matingira kumenya. Nwanyita. No horo wa urathi uyu tukoretwo tukihenio naguo. Ati mundu ati no arathi utire president arathiire agicinda. President ndathuragwo ni mahoya. President ndathuragwo ni urathi. President athuragwo ni kura through the ballot. Ni kura ciatarirwo imwe kwa imwe William Ruto akihituka gite 2022. Ni kura ciatarirwo Uhuru wa Kenyatta agicinda gite 2013 2017. Hatire mahoya mataragwo ballot-ini. Gutire urathi wataragwo ballot-ini. Nwanyita. We no gatuka content creator. Hatire. No. Iyo urathi ndarathiirwo. Ni mundu akurathire. Guti mundu akurathire. Ndukanwanyita. Mikoreno siasa ifangagwo no horo. Siasa ifangagwo na kindu gitagwo numbers. Na tutigitie hani tuthie githurano-ini ri. Gutire mundu tamenyaga ni mwena uriku uragwa, ni mwena uriku uracinda. Nwanyita. Ona nyu mukibetaga Man U na Manchester na mugeka atia? Na mukaria beti. Nwanyita. Uhoro wa ati muhunjia ni ugire ngane ni agucinda ri. Giki akiri kihunjio kiria kirahunjio ndire guku. The gospel of prosperity. Na ringi guthimaniria maundu uguo akona. Taru to mundu ni agurite ngari ri. Waguria ngari tondu muhunjia ni akora ni ukagia ngari. Tone hikanitie ndahikanitie tondu muhunjia ni ndathire. Ati akithia ni kugia mucie. Nwanyita. Ithomo ici cirahenani andu marahuthira guku cia kuhenania ukahaipu andu ri cia prosperity ri. Ati ngeiranyo ni ugacinda gitiri. Hau hatiri urathi. Ni meciria ma mundu. Ta mukora we hothiruka guku akiuga ngai aranjirire. Na wiki eto mikawa-ini akinyua cai akihunga utetiro rathi. Nwanyita. Akihunga ura thirikari-ini kurathie. Akihunga ndeto cia icung'wa, akahunga cia William Ruto, akahunga cia Rigathi, akahunga cia Rairi, akahunga ndeto ciothe thirikari-ini akonaga kuru ria kurathie. Agacoka agateng'era kamera-ini. Ngai aranyonie tutanathie muno ri. Ngai aranyonie tutanathie muno ri. Ruto ndagacinda 2027. Ona mwana wa ciarwo muthi arakeigua riera Ruto ndagacinda giti. Ona muguruki we njera tha ici ri mundu wohetwo njera kana i Mathare ri arakemia Ruto ndagacinda giti. Ndikanwanyita. So uhoro wa guthio mundu akahunga ndeto agacoka agekira gacuku tari kara na kanju agateng'era ngaro agathima kanju na agekirwo mutharaba agoka kamera-ini akera andu Ngai aranjirire andu itu muohere wana-ini ucio andu itu muohere urimu-ini ucio tondu urimu ucio ukumunya rira urimu ucio ukumuhitithia njira nona nginya Ngai ucio mwethaga maundu-ini macio mutikamona tondu Ngai ndakoragwo indu-ini icio no itiga tuwi Ngai witu no no itiga tuwi Ngai uria ekaga na uria hana ungirumira hunjia mwe no wicirie Ngai ni muguruki. Nwanyita. Ungirumira hunjia mwe ri no wicirie Ngai ni muguruki kana Ngai ndari mutwe mwega. Munyakane ati ni tuwi Ngai witu uria hana. Uguo ona mageri guturehera Ngai wa confusion. Ngai wori mu Ngai wa wana ri. Ni tumeraga turamonera itini. Ithu ni tuwi Ngai witu uria hana. Nwanyita. Andu aitu mehere urimu-ini ucio. Uguo horo wa mbia citu gutwarirwo mundu. Ati tondu ni orathagira ma president. Gutire prema president arathagira. Nwanyita. Ruto ararakire mandeire. Athomaga guku maita matatu Sunday imwe. Athoma service tatu guku Sunday imwe. Agetha kura. Ndangiagikarite kuga kirathirwo. Agikarite kuga kiatia? Arathirwo. Na tugacoka tugakorwo na atungatĩri akoroku muno. Ni maundu ma ndona na hunjio muthi. Ni ndiri ndamona handu Bibilia-ini. He mundu wetagwo Elisha. Nanie. Uri ta Karanja wa Gatũ haha. Nwanyita. Uria wakorirwo ni muthamaki wetagwo Naaman. Uria wari munene wa mbutu ya ita ya Suriata. Mundu wari na mbeca nyingi muno riu ti ciringi cia Kenya, dhahabu na fedha, indo cia goro muno. Nwanyita. Akienda kuhonio murimu wa mangu. Na riria athire kwa nyumba ya munabii. Munabii ona ndari kundu atunganire nake. Ona gutire kindu amwitirie. Amwerie thie rũĩ rwa Jorodani. Weikia maita mugwanja no gwika atia? Ona gitire kumutumane? Aite kumutumanira. Muthamaki akiuria atiriri. Indo ici nacio ngurehete ri. Nacio wacio atia na ngukireheire ndungata ya Ngai. Elisha agicirega. Akiuga nie tiri ndirakuhonia. Ni hinya wa Ngai uria katia? Urakuhonia. Gutire kindu Elisha amukirire kuma kwi muthamaki ugwitwo Naaman.
umuthi utanyonia Elisha nyonia Elisha utigarite ungireherwo mbia ni munene wa jeshi arage kuoya nyonia muthamaki munabi utigarite ungireherwo mbia cia SHA ungireherwo mbia cia ciana citu ungireherwo mbia cia igoti rito cia house levy arage kuoya nyonia mutigarite we no agathoreki ni maracokia nyonia mutigarite no ko we ni ungiatuikire umwe wao by the way wagire gutuika muhunjia niki na kuringana na comment cia andu ndakionire ari my classmate thukuru ya theology ni uguthomete theology wakiagire gutuika muhunjia niki ndikira muhunjia wa kwaria ma ngeragia mohoro wa uteti uhoro wa bururi uhoro wa mecii uhoro wa muturire njaragia ma na the common thing thini wa muhunjia na mundu ungi wothe mwega ni gukorwo kiaria ma so maundu maria njaragia mama ri marakata cross koguo ni maqualified gutuika muhunjia koguo nayo no ambie kwendia maguta tondu hau aiga ati anabii kwanja moka kwaria horo wa siasa kwanja ona twari specific ya maragia horo muno wa siasa tondu ona ni maundu maingi muno wanatwira uria gukuhanika na gugathii uguo ri koguo nayo roro tugio na wi munabii ona tariu tha ici ri njire rori twaha ri Batonia Rigathi wa Gachagua ri coalition yao ri tha ici nie ni njui no ugatuika flag bearer ni njui no ugatuika running mate urenda njuke haha njire andu ati Ngai aranyonirie ndingiruta wana ucio but already no ni njui no ndimenyete tondu Ngai aranyonirie na tikwirwo wiritwo ni mundu ndimenyete tondu ati Ngai aranyonirie na tikoro ta ndotete no kurora line up iyo ukona uri hana ugacoka ugathoma emotional intelligence ugathikiria andu uria maraiga ugacoka ukaria na atongoria ukaigua uria maraiga ukamenya haria mugerete nwanyita ngukahanjikire kasuku na ndengere ngarathimo ukanjura njike mithabanju kenjira andu ha Ngai araiga niguo manjitike ndi munathi niguo macoka mahurira thimu off the camera tutari thini wa show ngametia mbia no mweshimwa Ngai ndakana reke ngaruta waganu ucio maica maria mothe ngutura muoyo anabii angiri ona ni macokagia mundu miaka ta iri kiundu ugite miaka iri mihituko no kono gukiana rai anabii acio kire mahakuragia makwira mutumia ucio mwinake gwaku tiwe waku na mwina ciana 10 na mwina ciana 10 muikarite miaka 20 nwanyita anabii acio kire mahakuragia makwira thina waku ni tondu wahikire muthuri utabatie guhikia anabii acio kire mahatunya atumia akaguku makiuga no ni ndigarite mwega aria angi othe ni oru wathii na thina ati okondu gia mwana magakuhe solution ya ukome na mutungatiri andu aitu no nginya muhige ucio rekwirwo okay ni hakwa ndina uira nikio ndahuthe kiuga ucio rekwirwo ucio rekwirwo ni ahama andu kimwiriri ndario munabii ni prophet ndaturite gukwarathiirie andu Ngai araiga andu aitu no nginya mangiuhiga ni ndio igatiriri andu aitu ruriri rwa nyumba itu ya Gikuyu na Mumbi family yake iria nugamagirira mwaga go separate uteti na kanitha oma tugucoka irima riria twari William Ruto arari na kiumia kigima gia ku master a very good worship song iria goka kuina kwa Mwai ashirika othe marikira maigua Ngai nyaharuka mikora yake iria mumaga thutha itongoretio ni akururia marari na kiumia kigima gia gwetha vasi thini wa Biblia vasi iria iguthomwo ashirika mambie kugia na mwaru nyo maigua ta Ngai araharuka thini wa kanitha marathie kuria kwa Mwai maramwita kando arabanga kira arabangirwo ninyu ni muyi Mwai githomo gwake githira ta kianguriro thaa 11 kirika 11 no muthenya wa ira arahunjire nginya thaa sharp ararikia niguo riu platform ya kanitha ri iracokire iratuo a political rally kuma MCA kuma MP mukaruma na mukaria mukarikia nginya president arikie ndikarwanyita gastairo kau karahuthirwo na njira shirika akuria Jazwina although ndina information ni njui tinyu muraugagiriria President William Ruto arathiite na mikora yake makari ha guns ikagurirwo firingi na ikagurirwo vuvuzela magacoka makarihwo maoccupy ite kuria kanitha-ini niguo William Ruto na mikora yake magota kaundu ukaugiririo na ogranya muyo yaira kuria Jazwina ri credit confused kiraugagiriria even out of no reason excitement ira rari kuore irari excitement cosmetic iconic kuri githungu ta kiuni ndiui ya guthondekwo irari excitement cosmetic kaundu stage managed no anyita nikio maraugagiriria even where are not necessary ukaigwa ni maugiriria president kugweta kaundu kaigwa ni maugiriria vuvuzela kanitha-ini ri ciraumite ku tondu nĩ igwikaga vuvuzela rĩrĩ nĩ ikoragwo kuo njĩrĩ andũ aitũ William Ruto nĩ aramenya nginya ona kanitha nĩ mũtahĩkĩte na nĩ muonire kĩũndũ kĩrĩa onirio kũrĩa Mobatha Bishop Lai ahunjirie kĩndũ gĩtagwo the kingdom gospel injiri ya
gukania andu waganu na mehia na kumera njira ya maneno iyo niyo twitaga the kingdom gospel niyo yahunjirio Sunday kuria Mombatha ni Pastor Lai William Ruto hau aigua gite kina mwaki nginya akaigua gukirathie kioro nwanyita atari na bata atari na bata aigua gite githigina ni tondu wa haifu iyo ri na ni akoretwo agicokerio bia ni Catholic bishops kuria thi kuruta mbeca cia uici ri aramenya nani no ngumubangira wara kanitha ino murona mwenda kuonania ni ndahikite ri nani no yo ngumuonia atiri ndi ndahikite ndi umwe wao arabanga wira muno kuria Roysambu imundu nyingi biu imundu nyingi irari vuvuze na mabiringi maokipaite cia mbere niguo aingira kuu na andu ake ri aragweta kaundu gukaugiririo akagweta kaundu gukaugiririo andu othe riu moe ni kanitha wa Jesus Winner uraugagiriria ona he andu ndiona makiuga ashirika Jesus Winner ni tugege marugagiriria maundu mataramenya acio ti ni ndithomaga kuo no ndimwira acio na ti ashirika Jesus Winner aingi ni andu mararehetwo kuu stage manage William Ruto ona nie ni amukiro thiini wa kanitha na nikio ndirera andu itu na ngamera ringi na ringi na ringi ona mundu angigoka rire thakame kanitha-ini muteti oke akiramite Bible verse iria ciothe njega thiini wa Biblia oke na kanju ya hoiti itherete ta mwanga muwe oke akiaragia na thiomi ta cia raika oke kumuhoera kura na kumwarira uhoro wa gite kanitha-ini maundu macio mutikanetikire na korwo mwanjigua andu aitu mutikana tue matua moteti uria mugaikia kura cia thiini wa kanitha mutikanetikire gutua matua manyu moteti thiini wa kanitha tondu mugakorwo muhingicitwo maroka makahuthira iundu icio niguo mukario nwanyita ta riu ri imujire na twiga kanitha ingiona ni cia ngoma andu matifati kubishana ithwe mafati gutika ni cia ngoma kanitha imwe ni kuri kanitha cia ngoma ndaiga atiriri Jesu atwiria atiriri tukamamenya ni tondu wa ciiko ciao no ti tondu wa ciugo cia kanua nwanyita ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga ngoma ndakoragwo na thina na uria uraiga akoragwo na thina na uria ureka ona ungiuga Jesu ni mwathani ona ungiuga Jesu ni muhonokania ona ungiuga Jesu ni mwene hinya wothe ngoma ndari thina nawe undu ucio ndungituma ngoma make ngoma akoragwo na bata na uria ureka ngoma akoragwo na bata na ciiko ciaku ndikanwanyita tondu maundu ni weri Ngai atuheire watho uria tubatie kurumirira tugathie thamaki-ini nake wira wa ngoma ni ku make sure atiri watho ucio turiunaga every day wira wa ngoma ni gwika atia counter attack ku make sure watho ucio twaheirwo ri tutiende tugeka atia tukauhingia niguo tutikanakinye kuria twereirwo uguo ciugo cia kanua ngoma ndakorwo bata nacio akorwo na bata na ciiko ciaku muthenya uria ugakora ugika ciiko irakararia watho wa Ngai ri ukamenya we na ngoma mwirurire kimoja mwirurire mugika ukamenya we na ngoma mwirurire mugikena araigwa wega muno ndu waku hindi iyo nwanyita na nikio nginya twirire atiriri to ni amenyaga uguo mutikanarore ciugo cia tunua twao mukarora ki ciiko ciao muthenya wa ira kora twikire atiriri Jesus Winner ni gatuo polling center niguo 2027 ndahenaria araugire kwanja araugire ati gatuo polling station ati batikenda gutukana na andu ndahenaria matikenda gutukana na andu aya angi niguo President William Ruto akonio uria Jesus Winner yake ngoro-ini yothe ati kura ciao igaikirio ku kanitha-ini ituo polling center niguo kura tondu acika cio ni ngiri 40 ri niguo makadeliver ngiri 40 ku William Ruto niguo William Ruto akona atiriri uria ngoro-ini ciao haria mamuigite na uria mbia ciothe kuneana kuu ri ekurihwo wega na wega njirai atiriri Tuesday ya mweri we 8 2027 akorwo muthenya ucio niguo Jesu abangite gugoka kugira kanitha wake ri agoka akore Jesus Winner na giikario gia kura ri makerana tena mwai riu ona ndagi ni ifoko no to ria kire ko akore kanitha ni police station akorwo muthenya ucio Jesu niguo agakorwo agicoka ri kugira kanitha wake ri akore Jesus Winner kuria na giikario gia kura ri makerana tena mwai na shirika yake au ni ifoko cigaka ateta cia hekaru ndikio ndiamwira atiriri akorwo ni kigongona kia Ngai kuna ri uguo gitagwo ri giatuika giikario gia kura na njira riku akorwo ni kigongona kia Ngai ri giatuika ati nikio riu political rally nikuo tati marahingura sati githuri kuruma na uria mekwenda wajira ati kigongona kira twiragwo ati ni mwaki gitithakagwo nakio ati gitirangarangagwo nikio kiahonia andu mathaa meri thutha mathaa mangi meri ni gia cenjio oro basari ni giatuika platform ya siasa na ucoke uje kina mwaki gutire mwaki kinaguo gutire mwaki kinaguo na president
gutire kigongona ona kimwe guku Kenya kihuragirwo teti kanitha-ini muhunjia wake angitura gikigongona kiu ati ni mwaki ati ni Ngai ndakoragwo hau tondu we ni gwibuata maundu ma moteti ri muno ri na kina uria hunjia marakiaria ri ndiwe kana mwaiwe tondu tha ici ni akiuga niwe wakirathire ndiwe kana hindi ino Gen Z gwakirurunganagwo kana ria gwikoretwo na maundu ma bururi ni akiria kiaririria maundu macio ni thie na riri mwecimua ni uragikiuga ateti kwaria kanitha-ini na gukorwo na riu ni turona ona Gachagua nake akiaragia kanitha-ini akadepopularize thirikari ya Ruto ye ni excluded tondu ona tungirikana ona riria Ruto okire kuu nari ni njui ni wakenete muno hindi ya UDA ria gwatigikire ati ri arathirwo riu ni ekate tondu hindi yo wakiinaga rwimbo ru araina ona no twage kuga hindi yo riu tha ici andu mahingukite maitho riu ningi tha ici Gachagua onake areka the same thing kanitha most of the time ni kuo onake arauga mwathani onake athiete na mwathani agocwo kwanja Gachagua ukainuka tene anga no rathambio ngi maguru is it common to everyone hena maundu merire tugithanie kuma umuthi maundu meri akorwo kigongona kiu turerwo ni kia Ngai ri akorwo kigongona kiu nikio Ngai ikaraga ri uguo turerwo ri akorwo kigongona kiu kiumaga mwaki ri ati nigibatie kunio gitio ri nigitige gwikirwo teti ndaiga nigitige gwikirwo teti ri ndaiga nigitige gwikirwo teti ona ningi wa kanitha-ini ri ni ndikaria siasa ni ndiragia siasa kanitha-ini chuma ni ndiragia siasa mefuteti-ini kuria kambe-ini na kamera-ini ni ndiragia siasa kanitha-ini na gutire hindi ngaria siasa kana ngahura siasa kanitha-ini tondu ti mutugo wakwa wanyita no angikorwo kanitha na igongona icio no indo cia kawaida ri akorwo gutire mwaki ukoragwo kuo ri uteti ni uhurwo eni uteti ni uhurwo agikorwo kigongona gitiumaga mwaki akorwo gitiumaga mwaki ri akorwo kigongona kiu ti Ngai wi hau ri no tu kindu o gia kawaida no kinyumba tu no go down ya kawaida ya gitungano ri uteti ni uhurwo eni ukihurwo na akorwo kigongona kiu ni kiagena ni kiumaga mwaki uteti ni utige kuhurwo riu tutigukiona ukuritie kana mwaiwe ni aririe hindi no Gen Z moraga ndari aria muthenya ona umwe thiini wa ahunjira manaruga mabururi-ini ukwaria mugambo magitetera kioto kia Wanjiku Mwai is not on record he's not on record ona kihana wa bunge aya ma ukiuga ni othe mekarumu kamwe othe mekarumu kamwe na ni turakionire president ni akihanire ku milioni 20 na hora agiconfessira ku ni matisha ndiraruta president arauga ati sha ina mathina after kurega kwa kahinda karaihu muno akiuga ni aradimit ndenda kwira andu itu atiriri hari wara ateti mahuthagira wa kindu gitagwo reverse psychology na William Ruto ni ahuthagira strategy yo muno na ni strategy ira ahuthiire Uhuru wa Kenyatta maya Ngai na ni atoririe okaga akaimira muingi-ini agetua muraika agetua mundu wendete Uhuru wa Kenyatta muno agetua mundu onyihaga muno he boss wake no utuko macoka boardroom arara agiciria uria angioraga Uhuru wa Kenyatta arara agithie no utuko agiciria uria downfall ya Uhuru wa Kenyatta ingioneka na nikio Uhuru wa Kenyatta aumagira kamera-ini aririkana maundu maria mundu muraugira ngemi maya Ngai aramugereria utuko ri akarakara nginya kahura podium ni muri mwe uria nikigatuma Uhuru wa Kenyatta aririe na marakara miakena aimagira muingi-ini akarakara muno tondu arageria kurigwo mundu mwe aragerio ni mundu uyu no mundu waimira guku ri aretwo mundu mwega ni toria wakugo kageni ri ukagana mukaguo ageni marikia guthie ri kambia kora mutumia waku makudi ukimuruma ciugo njuru nwanyita gutiri mundu muruta ta mundu wa muthemba ucio uguo niguo William Ruto ahana sha ukoro etekuruta wira ri ndanamenya iyo ona akimirehe ni amenyaga uria kumitwarithia ni amenyaga uria gukefiru ni amenyaga mbeca iria ciothe egukorwo agikama nake ya through program iyo undu wothe ni abangite uhoro wake kwenda kuonania muthenya wa ira ati ni ambia kuona ni ma ndiraruta wira ri arageria kwendia kuonia Kenya atiriri ni taramathikiriria in as much as ni ngoretwo ngimukararia ri na tondu president mwega uthikagiriria nduri ni admit ndiraruta wira nwanyita arageria kwenda kwenda isa Kenya amonie we ni tondu ekire hindi ya finance bill akimikararia akimeraga ciana citu ikiuragwo akiringiriria nginya abunge na akibahaka na akimaneonda nyamu yo no nginya hituke yarikia kwituka bunge atwarirwo ri agetua muraika agetheria muno agetua we ni brother ya Jesu uria munini akiuga ni ngurugama na Kenya nyamu ino ti njega
Etigwekire kugeria guthaka na meciria ma Kenya kwenda kumuonia were he's a caring president. He's a listening father of the nation. No araigire ati enda kuonania abunge nio ngoma. Abunge nio matathikagiriria. No ni ndita president ndita father figure wa bururi ri. Ni ne thikagiriria andu. Na nyamu eno tije ni ndetekania na inyue. Ageragia guthaka na meciria ma Kenya. Riu njira andu itwatirire haha. Araugire shati njega. Ndanamenya ira ni aroi. Ndanauga ti njega. Ni arite mbia cia SHA nyingi muno. Mathibitari magana matandatu turaria horo wa mamano ta magana mugwanja ni mahingirwo. Na mahingirwo ni tondu marigita andu na mbia cia SHA. Ndakadi ya SHA. Matwarira thirikari biro. Thirikari ikakuriha. Thibitari icio ikihinga programu iyo tondu megukuriha ndagitari naki. Mekugura ndawa naki. Twina andu ingi muno makuite kuma ria programu ino ya SHA William Ruto arehire. Na tondu arathaka na meciria ma Kenya ri. Ndaiga atiriri ona amithondeka yagire ri. Na ni turenda yagire ri. Kana acokie NHF ri. Whatever egwika ri no akainuka. Oria rika no akainuka. No ndanauga ti njega araugire mumwitikie ati ina mathina no in process no iriko njega. For now ati muko mwi patient andu magikuaga programu nene teyo ri no nginya korwo na mathina program tondu no yo no ona ni nene tondu ni nene riu koguo mukiririe ta miaka ringi 5 kana ki andu magikuaga kuringana meciria make. President William Ruto ni mundu very incompetent. Ni mundu tafati gukora president wa bururi ona ndafati gutongoria ginya gite kia munada. Uguo no akainuka. Chumamoto ndio atatu kuriki. Na hena mbeca ciraga I think is it 104 billion? Yeah, 104 billion. Na mbeca cia SHA. Iria ciari cia NHF mbeca cia thire tondu SHA twakiambirie weru na gikiheo fan. Icio ni mareire. Na thibitari nyingi ciari na biro cia ndaga NHF ri itia compensate ro. Na gitumi kinene kiria kiratumire thibitari ici 700 withdraw ri. Irari faire karugano karia ka NHF. Yahingirwo kwina bilioni makiria ma 30 thibitari ciabatie kurihwo. Na ikihingwo na itwika kora nago. Maana atiriri ninge bilioni yambie go pile up. Ino ni programu njeru. President tondu no wa ngari ukui yagi ukira utuku umwe aige ne amehinga ndaruta wira ri andu aya busy marandai makarihwo nu nikio thibitari ici ira withdraw no aga clarify hau uguo na kira kiratuma thibitari cie kurihwo ri tondu waji kundaruta mbeca kakwe mundu na kadi ya shota ariha kwena mundu ngithina na kadi thibitari athondekwo itari valid ngithie nayo etikuwa na ariha ariha thirikari ri wira thirikari akiri ndu umwe tu wira thirikari ni guconnect murwaru na thibitari tondu ucio ni wira insurance right uguo we murwaru wa he thirikari bia ri yage guconnect na thibitari ri tukiga bia kwamira haha uguo bia icio ciratukaniraga 104 billion ci mihuko-ini ya teti ni cio muratwa kuria Karen mukaneyo na kuria kanitha ni cio iratwarwo makanitha-ini Wanjiku athie na mbere na guthinika na athie na mbere na gukua no anyita na ungirwa William Ruto wega no wiciria ni mundu nginya muroge meciria ndari sawa ndari sawa no wina mutuo mwega ahead of state ungitwara kanitha-ini bia milioni 120 na uwe budget ya mubunge thini wa constituency o mwaka anego mbeca ta icio mbeca iria urona ndethe wa kiaka irathi rangi tairo agekira bara concrete riu ciothe cianeo kanitha omwe icio ciothe ndindi nyo aruta nacio wira kiaru mwaka mugima ni cio William Ruto aratwarire kuria Jazwina niguo kugwitikirwo niguo mwayetekire ku mugutwika polling center niguo kure icio ngiri 40 igatwika ciake andu nari agekira thukuru na kuwa andu aya marakwa o muthenya tondu mundu gwitwo Trump araugire andu meringie na mito yakwao araiga ndekumugurira condom na ndekumurihira ndawa cia mukingo arahinga programu araiga mwenda gukua mukue kana mwenda kuhuthira maratathi kana thogithi muhuthire actually no programu yo iranagwo na as little money as below 500 million per year niguo hau nima etiguo below 500 million per year the whole program iranagwo na mbia icio na andu aria marutaga wira thini wa department icio mathibitari marainukire aria maruta wira kwa Red Cross marainukire andu othe ici arwaru a mukingo matirona ndawa ona it is on record gwĩcia nĩ news ni condom gũtirĩ rĩu andu mahũthĩre maratathi ma cukari nĩ tondu wa kwaga tu milioni 400
ciakora ni program iyo na William Ruto aratwara kanitha-inĩ milioni 100 rĩa twendi mundu umwe na icio ni sade imwe uguo ni kuga atiriri mbeca iria William Ruto ahuthagira wiki imwe ri ni njiganu kurugamira program iyo mwaka mugima ira rahingirwo mucoke munjire atiriri ati ni ona ngiri baba mwega gwakwa gukira William Ruto ni ona ngikira ni bururi na mutwe mwega nginya gukira William Ruto hau ni matondu ona tondu tonini tondu logic priorities pana ona ni ngurenda kuria atiriri ona itena PhD no dwe bururi uhana ta paradise okuga ta wa mwangi ugire I can run this country better than pio ona itena PhD no ndongoria bururi wega na kwa himu no kura William Ruto riu twe haha kurani bururi ri muheshimiwa ri riu turakiona riu mundu ukiuke ni taraira ni akiguire kuria AU kuria Addis Ababa na ni agiukire guku Kenya na riu kuragituika ati riu ona ni ngatheti ici kwandikite ati gutuika cikaigetirwo Raila ariu arenda gutuika ta co-president ati na mundu ukiuke ni Gachagua no agitwirite ati thaa ici moyo wa William Ruto aunyitirire tu he Raila ati Raila angi Ruto ehocetie tu he Raila ati Raila angiehera na Raila wothe uri urenda ona angienda guthwo kuguru Ruto no amuthwe Ruto angienda thambi Raila angienda thambi maguru Ruto ni guthambio hihi ni uko nondu ucio tari wa mata kakuinde Ruto Raila angikwa kigairwo mahinya thirikari na takwo nginya ati ni ekuheo ofisi no gaigwa nginya Kindiki ni aguthamio atwaro Karen hindi atwekaga show mweri last month ri hindi ya githuno giathia na mbere kura Addis Ababa ri ndamwirie moyo wa Ruto wa siasa ti moyo wake wothe wa siasa maisha make ma siasa moyo wake wa guikara giti-ini up to 2027 ndamwirie guko-ini kwa Raila kuma muthenya uria Raila declare niwe wina majority thini wa parliament ngimwira riu nginyanagia na hau guikara giti-ini kwa Ruto nginya 2027 guko determine Raila ni akwenda kana ndekwenda ni ndamwiririe uguo ni akiguire giti na niwe wina majority riu thaa ici ri Raila akiuga William Ruto ni ekuinuka no ainuke tondu wina majority thini wa parliament na egucoka oke akijoin na Kalonzo na Rigathi na aria angi William Ruto agiruga kiroko riu guku determine atiriri no Raila we mwenyewe kwenda okorwo ni ekwenda Ruto inuke before 2027 ri ni ekuinuka okorwo ndekwenda ri hatiri kindu thaa ici atangineyo tondu moyo wa Ruto wa guikara giti-ini kiu thaa ici ri wi moko-ini ma Raila uguo ona gutiri kindu thaa ici ona Ruto ona Raila angitie ki abatie gutwarira ni Ruto atengerete so akorwo ni ekuneo giti gia maybe akore co-president maybe aheo office ya Professor Kindiki aneo maybe andu akumurangira maybe aneo ginya budget aneo ginya ni sawa ni okorwo ni ekuneo ni aneo we don't care no uma wohoro ni atiriri na ni tingai urakinyonia ni siasa uria ciana no uria cikarite no uria wanjikora ground-ini 2027 ri William Ruto ni akainuka either magakorwo na Raila kana agakorwo wika ni ati no ageka atia no akainuka uria ithabu ria siasa ri igite ri either Raila ni aga support mundu gwitwo William Ruto 2027 ri iyo ndika make any change kuinuka no akainuka either Raila ni aka withdraw ri athia rugame kivyake ri Raila agika withdraw rugame kivyake William Ruto oka namba 3 after Raila na after mundu ro gacinda uria wi coalition ni no ito ya Kalonzo na Rigathi William Ruto oka namba 3 ona 3 ndirona ta ngio no oka utai kona mundu ngi tukia oka namba 3 niwe wa muico niwe wa muico tukia kona mundu ngi namba 3 no ukarigia bila kupingwa no Raila angigetikira guka mwena wa Rigathi makinyitane ri ona ndirona ta tugagiikia kura William Ruto ngona ta ka resign even before tondu agakorwo na kindu kura maybe ndagakinya na milioni 1 no anyita uguo ona gutigakorwo gwi horo wa gutinda tugicira muno no ona muno tungienda Raila arugame niguo Ruto ndakana thi goti-ini tondu wi namba 3 no thi goti-ini kuga ni wayo no ugire ni wayo ni namba 2 aya riu ona mundu agakorwo agithi goti-ini kuga ni iyo ni Raila na Raila ndatumakagia agakorwo namba 2 riu agakorwo namba 2 agathi goti-ini athi gubinga ri riu twakorwo twi safe tondu twakorwo tukigucaniria giti mwena wa Rigathi na mwena wa Raila already riu tweke mucie in fact siro githi na mbere igoti-ini ri riu twagakorwo kule State House agibanga committee ya transition yake ya kunena power uguo tungienda muno Raila arugame niguo Ruto agoka namba 3 ndakana tindi agithi goti-ini niguo majaji maya arageria kugathika kule Supreme Court ri arageria kuingata Martha Koome mena Njoki Ndung'u na Rina Ura ri ekira majaji make mana thini wa bench niguo akahota kumanipulate ri
no akorwo ekite no akorwo enjete karima kega muno karia kaharuka na ekundikanĩrie kũu thĩinĩ okite namba 3 ũguo na majaji marenda gwĩkĩra kũrĩa ndakamahũthĩra Ndũĩ namba 3 tarĩ mũgũki ũgĩthiĩ wathiĩ gũcira kĩ to ũgĩthire ningĩ ũgĩthitanga namba 2 no thiĩ gũthitanga namba 2 ũguo namba 1 ena cira namba 1 ena cira ũguo we namba 1 kwĩhĩtithio we na namba 2 mũtugũki tondũ ũrĩa cira ũgatuo namba 1 namba 2 he kĩndũ mũgũkĩneo gĩthiĩ no gĩtikona namba 2 kona namba 1 namba 1 ũguo niĩ hakwa ningĩre mũno Raila akarũgama ona ndagatinde oka mwena witũ haha arũgame ona okono arũgame tue wika at least ya wika niguo Ruto tukamũhe a very nice ndikwenda kũrĩkia tondũ ngwendaga kuga kiugo kĩrĩa kĩhũthagĩrwo kĩa mũgĩtũma mũndũ kwa huko na rĩu ngũrie rĩ nĩ ũrona ta rĩngĩ demand cia Raila ingĩthiĩ ũguo rĩngĩ ikorwo nĩ ciambĩtie gũkwaza mwena wa William Ruto na andũ a Kalenjin tondũ nĩona nginya mũruta Oscar Sudi Raila nĩ aranjirie kũ thĩinĩ wa siasa rĩ Raila ahana mũhiki mũthaka piũ mũhiki mũthaka akoragwo very expensive mũhiki mũthaka demand nyingĩ mũno to nginya ira nĩ arathire mũhiki mũthaka nĩ very costly kũ maintain akorwo waku wika mwanyita na henaria ndũ rĩ kĩwanja kĩu ndũ raigua werũ hiũhire good rĩu kũ maintain Raila thĩinĩ wa siasa it is very costly it is very expensive Raila no agwĩtia hakuhĩ nginya agwĩtie mũkango na Raila kwanza ona nĩ ta arataka kĩdefendaga marakauga atĩ famĩlĩ iria ciekire atĩ nĩ marĩhwo Raila ahana hiti kũgũrũ kũmwe kwĩ mwena wa Raila ndenda gwĩtĩkia biũ nĩ ambetire Wanjikũ kũgũrũ kũu kũngĩ gwĩ kwa Ruto tondũ ndenda kũrekereria kĩrĩa araheo Raila na mbia rĩ ahana Jesũ na andũ arĩa kũre Raila ũngĩmũtwarĩra mbeca rĩ no endie nginya mwana na we ndũkuona ta areka ũguo kũhana ta ningĩ aroka mwena wa Wanjikũ nĩgetha nake Ruto akĩongongerere mayũ na nĩgetha kũmũmakamakia nĩ rĩu already thaa ici Raila rĩ nĩ anyitĩirwo ng'ombe ĩrĩa magũrũ nĩ arigathĩ arerwo akame ũrĩa wothe ekwenda enda yume ndo 3 akame nginya thakame enda yume ndo 10 akame nginya gĩthana nginya kesi ona ndagatigirie nginya njaũ enjoy tondũ nĩ mũnyitĩre magũrũ tondũ menye Raila arahũra Ruto kamwe atĩrĩrĩ nĩ ũgũikia kana thi wa mũnyũrũ Ruto aigua wa mũnyũrũ rĩ nĩ ngũkũnengera ũngĩrikĩra mũthenya ũrĩa mandĩkĩirwo nĩo majority rĩ cirogĩcirwo kũrĩa bunge rĩ speaker Wetangula akĩruru mũgarũ na ũrĩa mendaga rĩ maima hau nja gwĩka press conference a Junet Mohamed maigire atĩrĩrĩ tunaenda wa mũnyũrũ rĩrĩa William Ruto aiguire menda gũthi wa mũnyũrũ rĩ etire Junet na agĩta icũng'wa immediate status ona matiathire JKL matiathire ũguo thaa ici rĩ Raila nĩ mũnyitĩre magũrũ arerwo weka mabiũ ũguo arokĩra ageciria nĩkĩ itarĩ ndagĩa kũmenya ndaciarirwo William Ruto nĩ ũkuona kana thi wa mũnyũrũ agetia rĩu thaa ici William Ruto ona angĩtia kairĩtu egũtwarĩrwo speed Raila egũtwarĩrwo speed hatirĩ kĩndũ thaa ici angĩtia imwo nginya mwari wa Ruto na no William Ruto is a good bargainer for as long as mũtikũmũtunya gĩtĩ Ruto gũtirĩ kĩndũ atangeneana gũtirĩ kĩndũ atangeneana kabati gwe wika arũgamĩte ũguo mwanake gũtirĩ kĩndũ atangeneana aikara na gĩtĩ that is a William Ruto for you na ngũria atĩrĩrĩ Raila nĩ ground nĩkĩ arathikĩrĩria consultation ground nĩkĩ ayoneka oyoneka ira Raila hĩndĩ ciothe indo rĩ ndaga kaũndũ karatũma gĩa na kamzunguko nũkũrikana hĩndĩ manyita na Uhuru rĩ maigire anga kwĩna Azimio anga mawoni ma kĩrĩa ma BBI athirũkire kaunti ciothe kĩ 47 so ndagaka kana narrative kũrehe gagũtũma akorwo agĩtransverse bũrũri-inĩ akianaga tararia na andũ rĩu ĩno noka karareka yakwo nĩ William Ruto nĩ aroya mawoni ma andũ no rĩu rĩ agĩthiĩ kwĩthani no ete mawoni mũthenya ũrĩa etirwo Mombatha rĩu tuge nĩ athiĩ nĩoya mawoni macio na rĩngĩ andũ mamwĩre tondũ obviously andũ matingĩmwĩra marĩa matingĩmwĩra ona ambunge ake marakĩmwĩra kĩng'ang'a-inĩ ambunge ake arĩa matamwĩtigagĩra James Orengo mũndũ ũgwĩtwo Professor Nyang' Nyong'o andũ ta Hamisi andũ ta Sifuna marakĩmwĩra kĩng'ang'a-inĩ makamwĩra tũtingĩbuata ithandũkũ tangĩngĩgu tũthiĩ kaburi-inĩ nĩ ona ta mweka ũgĩkinya rĩngĩ ta rĩu tuge mwaka wa Ruto wa kana ka Raila angĩtua mũkoiga rĩu niĩ ndigũtinda ngĩikarania na Ruto na nĩkĩo andũ ta Oscar Sudi rĩu mambĩtie kũmaka makiuga atĩ nĩ amahenirie atĩ Raila nĩwe wamahenirie nĩgetha maimpeach Gachagua atĩ nĩgetha nĩ ũndũ wa kũmbũrio nĩgetha gwĩkĩra enmity gĩkũyũ-inĩ na Kalenjin niĩ ũrĩa njũĩ Raila nĩ ngi ĩrĩa yugaga atĩrĩrĩ kaba kwĩra iria-inĩ ũkĩra gũkwĩra kĩoro ũguo ndagĩka ya mũthia twakwĩrĩria harĩa agoka gũkwĩra iria-inĩ mwena wa Rigathĩ no ndagakwĩra kĩoro ũguo nĩguo njũĩ na mheshimiwa waugire rĩrĩa thirikari yeka wega tũkauga nĩ yeka wega nĩguo ndaigire nĩguo augire nĩguo ndaigire
ere kiria na kuria twina wiki ino irahetukire andu a Kiambu ni mahirirwo thoko na ni tuonire President William Ruto Kimani wa Icung'wa na Deputy President Kithure Kindiki ni matumire mucango mwega President akiruta milioni 5 Kithure Kindiki milioni 2 na Icung'wa gikiongera na milioni 1 hau thi ndona ru thirikari ni rateithia muingi ni ndionaga maundu uguo muonaga niyo niyo tofauti yakwa na iwe ni tha ici haria nginyite ni ngoragwo na thina na kwihoka andu kia ndina kio muno ri ti ati Icung'wa na Ruto ni marutire mbeca muno kuna mena Kindiki Kiambu kia ndina kio kinene muno ri kwa gukorwo nio maracinire thoko niguo macoke metie harambe kuhitukira andu mone platform ya guka Kiambu na kurehe mbeca kona ni uria mena thirikari very caring kona ni uria marakira Wanjiku uria me hamwe na Wanjiku kwa gukorwo nio marekirio guo riu ni ndi muteti ri ni ndingiona guo riu urona ni ndi muteti ngiona kiria we utarona riu ni tha ici ndina guoya muingi muno tondu kwa gukorwo Icung'wa nio macinire hihi ringi thoko niguo mone platform ya guka kurehe mbeca moke mainirwo uguo marainirwo nowe umenye marainirwo biu mareta Ameriko na ini aria angi hau marathungutha Wanjiku akiona handu hekuma mbia rakirugaruga maratugiririo na marakenerwo muno kwa gukorwo nio mekirio uguo niguo mone platform iyo kio ni kiuria wanyita tondu he mutumia kuria waturaga augaga uria riragira andu a thoko ya Makongo na thoko ya cinagwo gwatuika ni Kabogo no gwacokire ukimenyeka o ati Kabogo wamecinaga uyu niwe wamecinaga agacoka akeyumiria onia andu a Thika uria mendete onia andu a Thika uria aramarwirira age na platform ya kuyendia ni ekaga uguo so atetire he muteti umwe kuria Nairobi ri athiaga akahoreria mai andu othe kuria Mukuru kwa Njenga kuria Mukuru kwa Ruveni kuria Shauri Moyo kuria Majengo akahoria mai thiku 3 governor ahoria mai thiku 3 ri andu magathinika muno hakuhi mambie gwithamba na mathugumo thiku ya 5 akaimira agoka na marori maihurite mai andu monaga tari Ngai woka andu mahoretie andu magakena muno nima uyu mutongoria witu nima ni atukwatha itondu mundu mungaru onete mai ri aigua taciro ringi andu ni makenaga muno no muteti uyu ni ohoririe mai haria niguo oke onia andu potire kabisa kagwa kumuonia uria arama no wikire atia riu andu a Kiambu mutanakena muno ni kuneo mbeca ri no wega muno mwiyurie no acinire mwaki waimire ku no watumanite ni mathu tondu ni thirikari ni thuthuritio horo cio ni thuthuritio andu aitu muri mbia muno cioka tondu ni icio murare hasha muri mbia muno cioka tondu ni icio murarengwo no mbeca icio itigatume muriganirwo ni thina uria murite miaka 5 na thirikari ya William Ruto na thina uria ungi muru muno mwakiria mungiria William Ruto angigeria gucoka akamurenga Ngai wothe na ni turaugire na twaiguithaniria mweto Karen o itha maheni ni 5,000 o itha ni 5,000 kuni Karen bei ya State House ina goro kidogo tondu kunu ko mbeca ira nyingi iria cina William Ruto mweto State House guthikiria William Ruto itha rimwe mahe akimuhenia itha ni 10,000 itha 10,000 o itha ria thira 10,000 uguo William Ruto amuiga State House mathaa meri o mundu akaima kuna 20,000 mwakinya gate-ini mukaiga must go Karen mwaigwa itha rimwe o mundu 5,000 mwaigwa mathaa meri mukaima kuna 10,000 mwakinya gate-ini mukaiga must go bizu ni cianyu Mheshimiwa reke tukinyie hau tuma nito ngora turikie na kaundu ri kari DPP no nginya tuhutie kiama kia Martha Karua tondu ni kirakiruguririo na ni gituthurite bado ndereti nene muno na ni urakiguire nginya mundu kwina nginya Ruto ni agikinyururirie na agikinyururia agigwe mathite kumwaririria ati mathaa mana no Ruto na gikirio na ni gikirio na ngucanio cia rangi no nikio no ngikirora hau ri tondu ni ndakiri kuo ri no Ruto by the Kasongo must go no guo kwakira na gukirio na ngucanio ingi cia rangi ati kotu ati ngani papo na ngani o kara yake Mheshimiwa hudi kana oko gituthireria kana nima Martha Karua kana ni akegurwo gucenjia kiama ni akegurwo kuoya rangi wa kotu wa papo no riu ungithikiria kotu kamuru kau ga kotu getagwo aturi no uguruke tondu kamuru kau gatiko biu ni undu wa kuhuthira ndawa muno ri
muto wako thaingĩ nĩ ũthiaga ũgeka atĩ ũkarekia mbũrũti imwe rĩu ndũgagathikĩrĩrie gũtirĩ rangi wa mũndũ no wombire papu gũtirĩ rangi wa mũndũ niwe wawoire no anya nĩ athire nginya akiuga atĩ kiugo ala nĩ gĩake ati gĩkĩrwo copyright nĩ bangi icio nĩ ndawa cia kũrebia kanyuaga rĩu ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ marangi nĩ mũndũ nĩ gũtukania tukanagia ũgakamba na blend yaku unique na marangi ma mũndũ ũgwĩtwo matharĩ na makotu rĩ marehanĩirie ta thĩ na igũrũ ya kotu ĩkoragwo ĩ purple ya mũndũ ũgwĩtwo matharĩ nĩ purple lilac ga purple kĩho kahũthũ arabu agacoka aka blend marangi mangĩ ma hũti na kĩnakĩ ĩkaimĩra ĩthaka mũno koguo hatirĩ na ngucanio ya marangi kanua kĩa matagatiaga waku aturi na kotu karĩ kĩama nĩ kĩama kĩa aruti a wĩra nĩ kĩama gĩa gũtetera it's not a political party it is not ona cingĩhana na actually it's not a political party hatirĩ andũ cirarĩana no rĩu kanua kĩa matagatiaga wakuga we nĩ mũndũ ũcio nĩ aragia mũno but nĩ mũndũ very much relevant rĩu ũcio ndabatiĩ gũthikĩrĩrio Karua ũrona ta arebanga atĩa gũthondeka kĩama thondera rĩu tũthiĩte Karua nĩ very categorical ona tũtikũndũra hau mũno Karua araigire atĩrĩrĩ akorwo nĩ agacagũrwo ta presidential candidate nĩ coalition ĩyo megũthondeka rĩ ngai njega araiga angĩkaga gũcagũrwo rĩ to nginya ona atinde agĩtuĩka running mate nĩ agasupport ũrĩa ũgacagũrwo na ngoro ĩmwe nginya mũico ũguo nĩguo araugire na ciugo icio ciake itarabatara any further interpretation it's a direct statement na tũkamwa president tondũ ũguo tũtũnganie ngũ nyũngũ ĩno ĩhĩ mũndũ tũmũinũkie kũrĩa ngwĩciria hana ũguo nĩ hega na Martha ona ũkĩũĩ no mũndũ ũkĩrĩ na gĩtĩo gĩake bũrũri-inĩ no mũndũ ũkĩũkaine kũrũgamĩrĩra ũhoro wa mana kĩhoto actually Martha nĩwe in fact tũngĩtua kuga gĩtungati 001 tũbatiĩ kuga Martha mũndũ wa kerĩ gĩtungati 002 rĩu nĩ kijana msafi na nganiwe 001 na wewe kĩrĩo 001 na mwĩrore tũgũkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ tondũ maũndũ maya tũtingĩrĩkio na tũngĩaria mĩaka igana na nĩkĩo tũkaga o kahora tũkamũnengera na mũthĩ twakĩhutia maũndũ maingĩ mũno na ngwĩhoka nĩ wakorwo ũkĩgrab kaũndũ kangĩgũteithia tugaga cũ ĩno to kwaria twaragia nĩ gũbundithania na kũhĩgania nĩguo we wĩ hau hangĩkorwo he andũ taramenyaga ũgakĩmenya na nĩguo rĩngĩ tũtikanakĩhenio na mwecimu andũ wĩga kũmera he slogan twakoragwo nayo na o tũkĩrĩkia show nĩ wendaga kuga nĩ tũkamera Wednesday Vice kĩrĩa ingĩmera nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo hena topic mangĩenda tũkorwo tũkĩarĩrĩria rĩ no matwandĩke thĩinĩ wa comment section please angĩkorwo kana ciũria angĩkorwo mwĩna ciũria kana hena topic kana hena topic mũngĩenda tũmĩarĩrie na njĩra ya ũrikĩru mũno rĩ tafadhali thĩinĩ wa comment section twandĩkĩre hau na nĩ tũgũka tũmĩarĩrĩrie tũgire show ĩno nĩ itũ na inyuĩ tũrĩaragia ũrĩa mũrenda twĩke atĩa na gũtirĩ kĩndũ tũtangĩarĩrĩria songas nĩ gũteithia songas nĩ gũteithia mũingĩ rĩ gũtirĩ tũtangĩarĩrĩria ithuĩ kana nĩ kĩhiko kana nĩ kanitha kana nĩ kĩ kana nĩ mũndũ ũtunyĩtwo by the way kwĩna kesi nyingĩ mũno nĩko tũngĩhũrwo thimũ mũno nĩ andũ matunyĩtwo matrimonial properties ndiagĩte andũ maigana makoretwo makĩhũrĩra thimũ he madam ũrĩa kũhũrĩra thimũ akanjĩra ngana nĩ atunyirwo mwana ndangĩkĩmwĩra akĩhũre nĩguo ahe gastori kau ge gothe tondũ na tũngĩmũteithia ndahũrĩire hena angĩ makoretwo makĩhũrĩa kũnjĩra ũrĩa makoretwo magĩtunywo indo ciao so still by the way hena that burning issue na ngwĩciria nĩtũgũka mũthenya mũtũmĩarĩrĩria actually andũ nĩ matunyĩtwo mũno kĩndũ gĩtagwo matrimonial properties rĩrĩa mũtumia mũthuri wake akua rĩ andũ nĩ matunyĩtwo indo mũno nĩ family ya mũthuri na njĩra nene mũno ũhoro ũcio nĩ tũgũbatara twarĩrĩrie na angĩkorwo hena handũ mũndũ angĩenda tũkamũteithĩrĩria rĩ no tũhote gwĩka atĩa agũteithĩrĩria na still ngũkorwo rĩngĩ nĩ ũrenda ku advice of the legal way gũthiĩ through the process ya recovery na kĩrĩ tũtiagĩte network twĩna andũ tũhũthagĩra rĩngĩ na nĩ tũgũconnect nao magũteithĩrĩrie angĩkorwo wĩna gacira karathiĩ na mbere kana wĩna kaũndũ gothe karabatara a legal advice nĩ tũkũhota gũgũteithĩrĩria nĩ ngwendaga gũtheria hau ũguo no na angĩkorwo wĩ hau na no wende ku advertise na ithuĩ no nyongerere hau angĩkorwo no wende ku advertise na baratha no ũtũricha out bado tũkorwo tũkĩiguana ũrĩa tũngĩkorwo tũgĩka atĩ we angĩkorwo no wende rĩngĩ biacara yaku mentionagwo thĩinĩ wa baratha
na ũngĩenda coverage ya ũhiki wedding mathiko TV ici ciothe harĩ ũrerorera nĩ mekaga wĩra ũcio na maũndũ magagĩkorwo makĩrĩ mega makĩria koguo rĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkĩria hau ũguo ngũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa we wakĩrorera nginya haha mũico ndonire itungati ciaroragĩra video ĩyothe nginya mũico na tũmũcokerie ngatho cia mwanya mũno o kũrĩa guothe mũngĩkorwo mũrĩ na welcome mũndũ ũĩkaine ta Jerry gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Jerry Kirema gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya aya Jerry gũkũ Mtwapa kule Mombasani araharoka Nairobi rĩ aoka Nairobi no nginya agagĩũka kũgeithia itungati etugo na maũndũ macio nĩ magũgĩkorwo tũrĩanĩre sapatere ya Jesu na arutwo ake twenyũre mũgate na niĩ ngũrĩkĩria hau na njuge nĩ handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV nĩ njĩtagwo DPP nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩmaigua thauti yakwa ti njega mũno reke ndĩkĩria hau. Mheshimiwa nĩ wokuga ũhoro ũmere namba yaku ya thimũ ona okorwo nĩtũkorwo tũmĩandĩkĩte haha. Ndamũthaitha na ti kũmwatha ndamũnyihĩria ndamũtandũkĩra nginya nguo nĩguo tugaga ũthiĩ TikTok ya Honorable Kijana Msafi HON Kijana Msafi ũsubscribe na weka ũguo nĩ gũkenia ngoro yakwa nĩ kũmũthaitha ndamũthaitha andũ a Ngai nĩ gũfollow TikTok no gũfollow na Facebook no gũfollow no YouTube tafadhali teng'era kuo ũthiĩ subscribe nĩguo tũkorwo tũkĩaria mũno tũraigiria atĩrĩrĩ tũrorete hĩndĩ ya ciaca cia mahenya na nĩ tũkorwo tũgĩbatara updates now and then tondũ tũraigire for the first time in the history process ya gĩthurano na ciaca ciothe tũgwĩka hamwe na inyuĩ everyday tũkamanyithagia ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa kũrathiĩ ũcio no wega ũthiĩ subscribe kũrĩa kwa Honorable Kijana Msafi ti Isaac Honorable Kijana Msafi nĩguo channel ĩretwo kũrĩa thĩinĩ wa YouTube na weka ũguo o kũrĩa ũrĩa Ngai witũ nĩ gũkũrathima tondũ nĩ njũĩ nĩ mũgĩtwendete na nĩ mũtũthikagĩrĩria nginya kwana na hĩndĩ ĩngĩ namba yakwa nĩ 0706 227 959 namba yakwa nĩ 0706 227 959 nĩ pinagwo mũno mũno kũrĩa gwa Kikuyu Star TV na ĩgapinwo mũno kũrĩa gwa Chuma Moto TV na channel iria ingĩ ciothe itũreragĩra iria cigũtambũrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Elisha kana Karanja wa Gatwa. Na no kũmwĩra nĩ thengiũ mũno nĩwe werorera nginya haha ũguo ũngĩ na wĩroreire nginya haha wĩ gĩtungati na wĩ wa bata mũno na niĩ nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ thengiũ mũno nĩ wa kwĩrora nginya haha ũguo ndĩmũririkanie tuma na mũndũ kĩgera ta DJ Sonny M tuma na mũndũ kĩgera ta Mũmbi wa Wachira kwa Muka Mombis TV tuma na mũndũ kĩgera ta Jeffasi kuma kwa Mũrũri TV tuma na mũndũ kĩgera ta Wagĩikaro na Wambui tuma na mũndũ kĩgera ta Victoria Waititu tuma na Nyarari ya Mũrang'a tuma na VNP kuma gwa Gĩkũyũ Updates tuma na Kikuyu Pop Media na acio othe na nĩ tuma na Kikuyu Star TV na nĩ tuma na niĩ Karanja wa Gatwa na nĩ Chuma Moto TV Ngai mũrathime mũno tuonane nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũmũthĩ ndigũtambũra mũndũ ona ũmwe nĩgetha mũtikaige ndacagũrania tondũ mũrĩ aingĩ mũno ndihota kũmũgweta inyuothe no hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ngakorwo ngĩmũtambũra koguo mwandĩke hau comment-inĩ thengiũ mũno Ngai njega.